Ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurĩ-inĩ, ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma, na mũno mũno kĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Kai tũige thayũ, tondũ gũtarĩ thayũ gũtingĩikarĩka. Njambaĩra, good morning. Good morning. Wĩkuo wega? Niĩ ndĩ oho, ndirĩ na ũndũ. Ehe. Very nice. Niĩ nani to ũrĩa kĩrĩa Niĩ nani ndĩ oho. Kwĩhorera kũrĩa kwa mbarĩ citũ. Ĩĩ, rĩu gũkĩra maũndũ maingĩ Njenga maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa the world nĩ order. Rĩu maita maingĩ andũ mararia o one term na two term. Mareciria thĩ nĩ yakinya mũico. Atĩ ĩgakĩ ĩkarũgama tũcuke. Israeli rĩ, minister wake wa security nĩ arutĩirwo warrant nĩ ICC. Aretwo Itamar Ben. Itamar Ben. Ena warandi. Ena warrant. Nĩ ũndũ wa njũrago kĩmũmũ ya Gaza na mabũrũri marĩa matiganĩte. No hau ona tiho ũhoro ũrĩ. Kũratuĩka Njenga Iran nĩ ĩrarugũririe itharaita, drone na missiles itaramenya kana nĩ America, itaramenya kana nĩ Israeli. Ingĩhũra Israeli ĩtigwo ĩtarĩ nguo. Nĩ Iran. Rĩu kwĩna tũmaũndũ tũingĩ ta tũu tũragĩthiĩ na mbere. Na kaũndũ karĩa kangĩ Njenga nĩ atĩ nĩ ũndũ wa mbara ya Israeli na Palestine. Andũ arĩa maumĩte bũrũri wa Israeli nĩ maraherithio mũno thĩinĩ wa mabũrũri thĩinĩ wa thĩ. Ũgakora harĩa waiga mũtĩ mũigũ, ũgakora ngari yaku nĩ yatũrwo magũrũ. Na waragwo icicio. Yagũthwo. Yagũthwo. Koguo kwĩna maũndũ ta macio maingĩ maragĩthiĩ na mbere. Anyway, reke tũgĩtonye na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thimo 8:15 gĩkĩ wĩigĩre. Nĩ ũndũ wa ũthamaki. Thimo 5:15. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka. Atata? Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka. Nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. We, kĩu nĩ kiugo kĩritũ. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka. Nao Nao athani athani ngamateithia gũtua macira na njĩra na ya kĩhoto. Nĩ ciugo cia mwathani nĩ thimo. Na nĩ ngenagia mũno Njenga kwĩna andũ mokaga makandĩka, makandĩka, makandĩka. Na wega wa ithuĩ nĩ atĩ ithagumia, ithuĩ tũticaũraga, na tũtiĩtagia mũhothi. Nĩ gĩaku wĩthagumĩrie. Ona ũngĩigua nĩ ũkuoya ũkahunjia nakĩo. Ithuĩ tũtigwĩtia loyalty. Ona kĩtu. Na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ, karibu sana. Asante sana. Kwara ate? Gũthiĩ na ũru Jabera. Na tai ũcio nĩ wa power. Ũcio rĩu nĩ wa thamaki. Ũcio nĩ wa thamaki. Wa thamaki. Ũramenya ũthamaki Njenga tiga nĩ andũ. Ndũĩ andũ makaga. Ndũĩ ndĩreyororia ũhoro wa ũthamaki. Ũthamaki Njenga nĩ kĩrĩa kĩwagĩragia nĩ ngombo. Iria ikũrigicĩirie. Na kana kũinĩrwo. Rĩu ũrona ũgĩthiĩ kũrĩa Mwemuto kwanyu, ũgakora brigade, ũkerwo ũkague ngwarde. Kana ũgathiĩ cukuru. Rĩu ũrona ta twaraga thikauti. Ũkerwo ũkahũrĩrwo theruti. Rĩu ũguo mwaka wa ũthamaki. Na andũ arĩa angĩ maikarĩte thĩ we nawe ũgekĩrĩrwo kahema. Na makĩnyua maĩ ma ibuba, na ũranyua ma mineral. Ĩni. Na matigũkunũrwo nĩ mũndũ oro ũguo, nĩ mũndũ ona ũrĩa ũroka gũkunũra akunũra na mũbango. Kwĩ mũtaratara. Ti gũtaha na ndoo. Ĩno ndagĩtarĩ geithia tũtirĩgĩte gũkenia twendaga tũgakwegeka nĩguo. Karibu sana do. Asante sana. Njokie ngatho nĩ kũnjĩta ũrĩ ndakena tondũ mũthomithagia kaũndũ o mũthenya. Ũmũthĩ nĩndaigua thamaki bata wa mũrĩo wa thamaki nĩ Wa ngombo. thamaki. Ĩni. Huh? Ah, ĩni. Okay. Nĩ ndakena mũno nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta o rĩngĩ tũthomithie andũ aitũ na ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie na nyambe ngĩhe family itũ ya mbarĩ ya Kĩgo wa Mũcara pole sana. Oh, pole. Nĩ tũratigirwo nĩ baba ũrĩa ũtũrerete. Pole. Baba mũnjiari Njenga wa Kĩgo akuĩte ndĩ kana kanini. Koguo baba ũrĩa mũcokete wĩtagwo Joseph Kĩnuthia wa Kĩgo rĩ nĩ atũtigire Monday. Na ona nĩ nyumĩte mũciĩ rĩtwa Kariua kũrĩa Gatũndũ North na nĩ tũkamũhurũkia mũthenya wa ĩrĩ. Okay. Next week. Next week Tuesday. Next week Tuesday. Okay. So njĩre mbarĩ ya Kĩgo andũ a itũra na maitũ mĩrĩ wa Joseph. Pole sana, pole sana, pole sana. Tuesday ĩyo nĩ tũkagayana niĩ kana njamba ya wĩra ũmwe witũ agũtware mathiko. Thank you, thank you, thank you. Ũguo nĩ Kariua? Nĩ Kariua o hau mũciĩ rĩ kĩndũ makinya matakĩrĩte 100. Nĩ Gatũndũ no. Gatũndũ no ka Mwangi ũingĩre handi ũringĩre kana ũngĩgere Kanjuku. Ũgũtonyera Jomoko. Ũtomere no ũconyere kwanjia haha Kenyatta Road. Exit 14. Ũthiĩ Caweri ũringĩte ũguo. Kana ũgĩtonyere haha Mang'u High School. Njĩra ĩyo nĩ straight. Kana ũthiĩ harĩa hetagwo Ngoingwa. Ũcomokere hau. Okay. Yes. Ndagĩtarĩ twagweta tondũ rĩrĩ ciana cigũcoka cukuru. Na ndiũ kana no wega waku memory yaku nĩ ĩkoragwo ĩ njega koguo nĩ ũnyitaga ciũria. Wa mbere ciana cigũcoka. Na Njenga twana tũrahingũraga either tũhingũrĩte kiumia gĩkĩ. Tũreheire aciari homa ĩtaraheka ũhoro. Twana twathiĩ cukuru twacoka. Two, nĩ ndĩrakora andũ mena masks. Na kwĩna andũ matwĩrire ũtwĩre kana long covid ĩkuo na kana nĩ mona instances cia covid kana ĩkuo kana ndĩrĩ kuo. Ũrĩa kũhana na rĩera. Na magacoka makauga atĩ heho ĩno ĩkuo rĩ kana nĩ ĩrarehe homa kana no homa o ya kawaida. Kwa mũhiano rĩu ta ithuĩ ũngĩona rĩu tũrutaga wĩra thĩinĩ wa studio. Rĩu rĩngĩ nĩ ũkora mũndũ ũmwe arwara inyuothe mũkagwa. Mũkagwa inyuothe. Nĩkĩ kĩrathiĩ? Is it immunity? Na nĩ gũtwĩra kana homa rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩ indicate immunity yaku ĩthĩ. Thank you, thank you. Homa nĩyo mũrimũ ũrĩa most common na especially harĩ ciana na especially rĩu nĩ tuonete rĩera rĩkĩanjia gũcenjia na rĩera rĩranjia gũcenjia where traditionally tũĩ mweri ũyũ wa kenda rĩ gũkoragwo gwĩ kũhiũ na nĩ wona mweri wothe wenana nĩ gwoka na heho. Homa nĩ ciendete mũno na especially virus tondũ nĩcio ikocaga homa nĩ ciendete mũno heho na ciendaga mũno heho ũrĩa tugaga tondũ nĩ sensitive na nĩ ũrĩa ciũthondeketwo rĩ nĩ ikoragwo ci sensitive especially harĩ kĩndũ tũgwĩta riũa. The UV rays cia riũa nĩ ciũragaga homa na ũrugarĩ na so nĩ extension ĩno tuona heho ĩgĩũka gũkinya nginya thukuru gũcoka rĩ viruses nĩ ciakorwo itirĩ irathira no cirathiĩ na mbere na ũgwati ũrĩa mũnene mũno mũno wĩho nĩ gũkorwo atĩ ona ciana ciacoka thukuru heho ĩrĩ o kuo. Rĩu ciana ciacoka thukuru rĩ nĩ ciakorwo homa iria irarĩ mĩciĩ ciothe rĩ nĩ cioka ciana ira immunity ĩtara expose to virus ici rĩ nyingĩ nĩ ciaheo virus ĩyo na so virus ici rĩu nĩ kũ multiply na virus okorwo he kĩndũ gĩsurvivaga wega na kĩũĩ kũ adapt wega nĩ virus. Virus ĩmutataga now and then, now and then. Na tuonire na covid hĩndĩ ĩno yoka nĩkĩo igua kwĩna strain ĩno, kwĩna strain ĩno, kwĩna strain ĩrĩa nĩ tondũ virus ici ira multiply igacenjia nĩguo ihote gũ survive either gũtuĩka more aggressive kũhota kũ survive ndawa fulani yũkire na kũhota even kũ mutate na ũrĩa environment ĩrathiĩ na mbere. The problem ĩrĩa nene twĩnayo nĩ gũkorwo one, thukuru nĩ ciatuĩkire overcrowded tondũ thukuru iria traditional wonaga kĩrathi kĩna andũ 20 andũ 30 thikũ ici thukuru ũrakora kĩrathi kĩna ciana 50 na ciana ici 50 gũgacoka gũgakorwo circulation ya rĩera icio to ta rĩu ithuĩ tũgĩthoma gũtiarĩ ndirica mwathomaga kĩrathi gĩkĩ rĩngĩ ndirica ona no ũrũgĩre ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na ndigũkiuga tũcoke hau so ventilation yarĩ natural yarĩ njega. Thikũ ici ndirica nĩ ũndũ wokorwo ũrĩa wĩkuona kwĩna computer thĩinĩ ũkoraga kĩrathi kĩu ona kĩngĩhĩa no Ngai. Tondũ mũrango nĩ ũcio piũ piũ piũ. So circulation ĩyo nĩ yaga. Na so virus icio igũikara kũu, ciana ici nĩ ikũrwara. Rĩu na ithuĩ tũrĩ andũ agima rĩ, tũkathiĩ tũgakorwo ndwĩrĩga kũgũthwo nĩ virus. Mwana ũyũ arehe na ndũrĩ wona homa ĩrĩa njũru mũno mũno ĩtũtoragia na nĩkĩo wonire thukuru ciahingirwo hĩndĩ ya COVID. Nĩ homa yumĩte kũrĩ ciana. Tondũ ĩno nĩ ũrĩa ciana itirĩ personal space ũguo tũikarĩte. Mwana nĩ egũkorwo Twakuo nĩ mbathi, twakuo nĩ kabani, twĩ kĩrathi. Yes. Nĩ tũrahoyana, nĩ tũrarĩa thwiti, nĩ tũrashare, na tũgacoka tũgakorwo even nĩ ndakorora na ngacoka ngamira na guoko ũgathiĩ ũkageithia mwana ũrĩa ũngĩ. Ĩgĩũka kũrĩ ithuĩ nĩ tũtoragia. Na yanjia gũtoria rĩ, the problem ĩrĩa happenaga rĩ, virus ĩrĩa mutatire ya gĩorũrũ rĩ, nĩyo tũkũgĩa, tũtikũgĩa ĩrĩa original. Ta tũcokie na thutha kairĩ kana rĩ, atĩ homa ya kana mũndũ ta ithuĩ nĩ tũtoragia mũno. Nĩ tũtoragia mũno mũno mũno. Itũ kũrĩ ciana. Itũ kũrĩ ciana. To ciana immunity yao rĩ nĩ hiũ mũno. Immunity ya mwana ĩkoragwo mwana ombĩtwo such that immunity yake nĩ hiũ. No itũ ũrĩa tũrakora nĩ kuga atĩa? Nĩ aggressive. Okay. Virus ĩyo ĩkĩingĩra rĩ, ĩgĩũka mwĩrĩ mwana nĩ ahũrĩte, nĩ ahotete kũmĩhũra na mwĩrĩ tondũ ũkahota kũrũa na virus ĩno ũkamĩtame. No rĩu ithuĩ rĩ, one, o ũrĩa tũrakũra nĩ tũthiaga tũgũithĩtie immunity. Either wĩ mũrwaru kana ndũrĩ mũrwaru. Number 2, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya personal space atĩ no nginya twĩke atĩa na gwĩthamba moko na kĩ. Nyingĩ tũkaya gũkĩa mĩrimũ ĩngĩ ta cukari, pressure, cancer, HIV, mĩrimũ ĩno ĩgoka ĩga suppress. And even by the way, ona stress ici ũrona andũ ũkona mũndũ arakoma nĩ stress, mũndũ aratĩra na stress, nĩ ĩgũithagia immunity ya mũndũ. So mũndũ ũcio virus yoka rĩ, virus ndĩrĩ na kĩndũ kĩramĩhũra, ĩkũingĩra kũndũ ĩtaware, ĩmutate, na virus ndĩkũingĩraga ĩkũrage, ĩingĩraga ĩcarie ũboco ĩhote kũrera ciana ciayo kũu. O rĩ gwĩciarana? Nĩ gũciarana ĩkorwo ĩgĩciarana. In the process ĩkaya gũtũma muone mũndũ nĩ akua. Wenda kuga atĩrĩrĩ, virus no yũrage mũndũ? Virus ciũragaga andũ piũ, na kwanja ciũragaga ciana, especially ciana itakinyĩtie mĩaka 5. 5 years. Ĩĩ, tondũ number 1, number 2, especially mũndũ akinyia mĩaka 65 na kũu, the elderly people, tondũ immunity ĩyo nĩ low. Virus yũragaga mũno actually, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga virus yũrage mũno rĩ, gũtirĩ ndawa nyingĩ cia virus, ona iria ciĩkuo ti cia kũhonia, nĩ cia kũmĩgũithia. Na the only njega na virus nĩ vaccine, ta iria tuonire cia COVID. No no bacteria rĩ, antibiotics iria ciĩkuo cia kũraga icio bacteria rĩ, nĩ nyingĩ mũno. So ũkona andũ ta pneumonia, indo ta pneumonia, indo ta infection yake, nĩ ũrona nĩ tũmĩhũraga. Ona ũkaigua ararĩ na pneumonia, arathiĩ ICU, nĩ acoka nĩ ainũka. No kaingĩ ũkaigua nĩ arwara COVID, tiga mwĩrĩ ũrũire, tiga akikinyire thibitarĩ on time, virus na virus nĩ makĩria kĩndũ 200 iria ingĩ cause infection, especially mahũri-inĩ harĩ mũndũ. Ijũ nĩ gũtwĩra ũhoro wa Njenga ũmũthĩ tũgũthomithio nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa wathimũka gwathimũka atĩa. Okay. Gũ sneeze, kũmira. No njĩka kaũndũ hĩndĩ ĩyo ngũingĩraga tondũ he kaũndũ kamakia mũno na ndiũĩ kana andũ aitũ tumeragĩrwo nĩ university. Ndona symptoms cia mpox ta irahutania na cia homa. Wa Njenga, sore throat, ũrugarĩ, ngwĩciria kĩmunyegerera, headache, kũrwara mũtwe, kũturwo nĩ nyama, nĩ marũngo, back pain ũguo, low energy, ũgacoka ũkaimba ngaĩ. Nĩguo. So no ũkorwo wĩna mpox, no ũreciria nĩ homa wĩnayo? No ũkorwo wĩna mpox, no ũkorwo wĩna COVID, no ũkorwo wĩna HIV, no ũkorwo wĩna anything viral, na gĩthũkũ, you know, ũkorwo na mũthandũkũ na ndũmenye. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ atĩrĩrĩ, virus nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga the viral syndrome. Viral syndrome rĩ, nĩ cluster ya ndariri iria mwĩrĩ ũrehaga, iria mwĩrĩ ũexpressaga nĩguo ĩhote kũrũa na mũrimũ. Na gũtirĩ rĩu imwe specific ciũkaga, nĩ tũkiuge nĩ wagĩa mpox. After kũgĩa mpox rĩ, ndariri iria ciũkaga mbere rĩ, ici nĩcio kwanjia gũkorwo na viral syndrome. Rĩu rĩtarĩ nĩ ũgũkĩgĩa na rash ĩno ĩkuma gũkũ njĩra-inĩ ya ũciari, na yahota rĩngĩ gũkiuma harĩa ũhutanĩtie na mũndũ ũcio. Woka ta gĩthũkũ rĩ, nĩ ĩkũgĩa tayo no ĩgacoka ĩgakorwo harĩa rĩ kanua rĩ, nĩ ũkũgĩa na rash ĩkoragwo hau. Woka, so we ona wagĩa ta mũthandũkũ ũkũgĩa na ndariri ici cia homa, no later on ũgĩe na characteristic ya rash kana ngothi ĩgathũka kũringana na kĩ. Virus ciothe cikoragwo na ndariri imwe icio ciothe wagweta. Na rĩu kĩrĩa gĩtũrehagĩra thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩmenya tondũ kĩrĩa twĩkaga na tituge ta ciana itakinyĩte mĩaka ĩrĩ, kĩrĩa gĩciũragaga mũno nĩ nyamũ twĩtaga RSV virus, na ĩrehaga kĩndũ twĩtaga bronchiolitis. So virus ĩno ũngĩrora ciana rĩ, yũkaga ta kĩhoma karĩ o itherũ, o mũngiuga no itherũ nĩ homa ĩnayo, no tondũ ka airway ka mwana ũcio nĩ kanini mũno rĩ, kĩrĩa kĩhapenaga nĩ atĩ mwana ũyũ rĩu agakorwo nĩ yathiĩ yahinga mĩberethi ĩrĩa ya rĩera. Mwana ũcio mũngĩaga kũmũcunga na mũngĩaga kũmũtwara thibitarĩ tene rĩ, nĩ yũragaga ciana mũno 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 mũno. So virus kĩrĩa twĩkaga na kĩrĩa gĩtũteithagia kũmenya nĩ kĩ, nĩ ũgoka tũgagwĩka swab, na tũkamenya nĩ influenza, nĩ COVID, nĩ kĩndũ ta RSV. No imwe rĩ, ta homa rĩ, tũtitindaga tũgĩceka, tũngĩaga tuge reke tuge tũgũcekaga RSV harĩ mwana ũcio, nĩ twamĩaga, then twaciumaga nĩ homa. Tũgũceka influenza kana COVID, tũtinona nĩ homa. Na by the way, homa ndĩrĩ antibiotics ũngĩhũthĩra. Aya, na tũcinyuaga gũkũ atĩ tũ antibiotics nyue tũigana na paracetamol atĩ hũre homa. Aca, icio nĩ biacara cingĩragio na nĩkĩo wonaga tugaga, na especially indo ici imwe ta antibiotics nĩ control ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩngĩ ikĩheo nĩ ndagĩtarĩ. Homa yoka, kĩrĩa twĩkaga, tũndira twĩkaga kĩndũ gĩtagwo symptomatic control, supportive care. Ũguo nĩ kuga homa ĩno, tondũ njamba ya wĩra nĩ waigua iga mwĩrĩ gũtura, ndũkĩmũhe Panadol kana paracetamol. Okorwo ena mamira, ndũkĩmũhe antihistamine. Akorwo nĩ araremwo nĩ kũrĩa na nĩ mũtorie, ndũmũingĩrie thibitarĩ ũkĩmũhe kĩ. Akorwo nĩ indo ta croup, tondũ nayo no part ya homa icio rĩ, tũcitaga upper respiratory infections rĩ, ndagĩtarĩ achoose nĩ steroid ĩrĩkũ ekũmũhe. Akorwo nĩ kĩndũ ta bronchitis ici tũraiga rĩ, either ũmũhe syrup ya kũhingũra, tũcitaga bronchodilators, kana ũkĩmũhe nebulization nĩguo mwana ũcio ahote gũkorwo akĩhuhia. We tũndiraga na symptomatic control, tũtindiraga na atĩ antibiotics, tondũ antibiotics actually ithia nĩ gũthũkia ĩthũkagia homa ĩyo. Ũngĩkorwo na homa ũnyue antibiotics, nĩ gũthũkia gũthũkia homa ĩyo, tondũ nĩ wa interfere na mwĩrĩ kũrũa na mwĩrĩ homa ĩyo. Nĩ immunity. Immunity. Na nĩkĩo njugaga especially fever is very good. Ũthiaga rĩngĩ ũgakora mwana ena fever, no mwana ũyũ ndatwarwo thibitarĩ, no ndawa aragũthwo atĩ nĩguo fever ĩno ĩcontrolwo. It's very wrong. Na fever nĩ njega mũno, tondũ ũngĩkona mũndũ ũtarĩicaga fever nĩ ũgwati, to fever ti mũrimũ, fever nĩ Fever nĩ ndariri. Nĩ ndariri, nĩ gũtwĩra rĩrĩ nĩ ta check engine. Check engine kĩrĩa gĩkaga nĩguo mũndũ agĩe fever rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrealizaga, immunity nĩ yugaga kwĩna haro. So mwĩrĩ ũcokaga hakiri-inĩ handũ hetagwo hypothalamus. Hypothalamus rĩ, ĩka authorize mwĩrĩ ũrelease pyrogens. Pyrogens rĩ, nĩ immunoglobulins iria itũmaga tũgĩe na fever na twanjie gũkorwo mwĩrĩ ũgĩtura, na iria mũno mũno tuonaga nĩ ĩrĩa twĩtaga interleukins 1 and 6. Wona woka rĩ, mwĩrĩ ũgathiĩ thermocenter. Nĩ tũrĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ tũthermometer, tũcitaga thermoregulating centers, ũkerwo ambatia ambatia fever ĩyo. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twambatie fever rĩ, nĩ kĩmwe: one, to create very harsh environment ya virus ĩyo atĩ ndĩngĩhota kũ-multiply. Ĩremwo nĩ gũciarana. Ĩremwo nĩ gũciarana. Na number two, nĩguo rĩu mwĩrĩ, tondũ nĩ yaremwo rĩ, mwĩrĩ tondũ nĩ wa release rĩu ĩ njeci cia kũrũa rĩ, rĩu ũmĩgũthe wega. Nĩ ta mũndũ umĩte Central atwarwo na gũkũ werũ akarũe kuo, akore mwenyeji wa werũ, mwenyeji wa werũ nĩ ndethigi nĩ atigire gũthigina. Ĩyo nĩyo ĩtagwo herd immunity. Ĩni nĩ kuma hau rĩu rĩ, nĩ ũguo. Nĩguo nengererie Njenga rĩ, harĩ andũ ũcemanagia na nĩ not personal. Njenga, he andũ ũcemanagia thaa ciothe mũrucio na homa. Very true. Kana ũgakora mũndũ nĩ arwara homa 1 to 21 days, hakuhĩ mweri cua, kana 2 to 4 weeks. Ĩyo no homa? To homa na to na twagĩrĩirwo nĩ kũ differentiate. Gĩtũmi na thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo rĩ, mĩrimũ ĩno yokire mbere ya Gĩkũyũ, yokire thutha wa Gĩkũyũ, yokire na mũthũngũ, more to speak. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ differentiate ũtiganu wa homa na allergy. Tondũ ciothe rĩ cithiaga ikarehe tiga rĩngĩ fever mũndũ wa allergy ndagĩaga rĩ, ciĩ behavior the same. So ũngĩkona mũndũ aratinda na kũgĩa na tũhoma, kũgĩa na tũhoma na tuge homa ndĩramĩtũmĩra loosely, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ allergy, nĩ homa ĩ, kana nĩ mũrimũ ũngĩ ũre behave ta homa ĩno. So tũthiĩ harĩ allergy. Wagĩa na kĩndũ kĩra irritate mwĩrĩ rĩ, tũmbĩtwo atĩ kanua na maniũrũ nĩho rĩera rĩraingĩrĩra. So kĩrĩa gĩgwĩka nĩ atĩ kaũndũ kau kara irritate mwĩrĩ kaingĩra mahũri-inĩ rĩ, kaingĩra maniũrũ-inĩ rĩ, maniũrũ atĩ ũngĩciria magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũhingũka. Mwĩrĩ sasa mwĩrĩ ũthiaga opposite. Ũthiaga ũkarehe nyamũ twĩtaga histamines, na nĩkĩo tũheaga andũ ndawa ici ciĩtagwo antihistamine. Histamines cioka maniũrũ icio, the membranous layer rĩ, ũtũmaga ĩtuĩke more porous nĩguo mwĩrĩ ũrehe maĩ na ũrehe fluid. Watuĩka more porous nĩ wahingũrĩra kĩharo kĩa macrophages iria igũka kũrũĩra hau, ũragĩre kĩndũ kĩu kĩroka hau, irritation ĩyo hau ĩtathiĩte kĩ. Na nĩkĩo wonaga na nĩkĩo tũkugaga rĩu wanjie gwathimũra. Gwathimũra nĩ harĩa mwĩrĩ ũkũ irritate through the nerve, the phrenic nerve, ũkwĩra diaphragm kana rwambo rũ contract nĩguo ũhote gwathimũra gĩte kĩũndũ kĩu kĩreka atĩa. Na so ingĩũka nduĩrie nyone wa no twĩke thakame tũkĩrore kana nĩ virus, to virus nĩ kũgũithia immunity unlike bacteria. Kana ũgĩcekwo nyamũ twĩtaga IgE, waceka wona nĩ allergy rĩ, then ũcokaga thutha ũkamũria nĩ ũhũthagĩra perfumes, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Tondũ tarĩu nĩ njokete kuona allergy nene mũno harĩ andũ arĩa mathiraga na ngũkũ, mathiraga na ngũrwe nĩ ũndũ wa irio icio, mũtutu ũcio. Atumia aya maraiga grocery, agũrire mboco na kũu cioka na gĩkũnia, we nĩ kũhura arahura, rũkũngũ rũu nĩ rũranjia kũmũgia. So nĩ tũroraga kana nĩ icio. Homa kaingĩ rĩ ĩ self regulated. Homa ona ũmĩhe antibiotics ngũnia 10, homa ĩninaga na thikũ 7 nginya 10. Ĩkũborika. Ũkũigua Nĩ kũborika. Kũ fatigue, kũigua nĩ mũndũ ũcio nĩ very fatigued. Tarĩ kũboeka. Yes. Tondũ toyo arauga atĩrĩrĩ, kũborika kũu rĩrĩa ona mũndũ aiguaga cama wa indo. Auga, good morning, Kimuri, thank you for the show. Niĩ ngoretwo na homa for more than 15 days. Kũigua mwĩrĩ ruo, joints gũtura, na kũigua thaĩrĩire, ngwĩciria nĩkuo kũu kũborika. Na kũigua thaĩrĩire. Also I'm not even tasting anything. Irio araigua igĩcama tĩri. Na twambe tuge atĩrĩrĩ, homa yananjia gũkĩra thikũ 3 rĩ, kana nginya 7 harĩ mũndũ health rĩ, you know, regulating ĩyo nĩ kwĩnina unless mũndũ nĩ arĩ other comorbidities, indo ta rĩngĩ ena cukari, ena pressure, nĩ mũkũrũ, nĩ arĩ cancer, nĩ arĩ HIV, acio nĩ andũ tũhũthagĩra kĩrĩa. No mũndũ wanjia kũgĩa na dariri icio cia kũnogerera, gũturwo nĩ mwĩrĩ, kũigua mwĩrĩ maũndũ ta macio rĩ, arauga gũturwo nĩ araturwo nĩ joints, nĩ joints rĩ, nĩ athiĩ thibitarĩ. Because niĩ njĩtĩkĩtie if it doesn't walk like a duck, akorwo ndĩrathiĩ ta mbata, ndĩragamba ta mbata, ndĩrathambĩra ta mbata, ti mbata. Ti mbata. If it doesn't, yugaga mũthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, if it doesn't walk, quack and fly like a duck, it's not a duck. Ona ũngĩmĩhaka rangi ti mbata. So mũndũ no kwena conditions ingĩ iramũgia. Underlying. Nĩ ekwenda athiĩ thibitarĩ, nĩ ekwenda kuonwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ekwenda gũcekwo kana hihi akĩrĩ na cukari, kana akĩrĩ na mathĩna mangĩ maingĩ maragia mwĩrĩ ũcio marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu akĩanjia kuonwo na akĩanjia gũthondekwo. But homa ĩikaragia thikũ 7 nginya 10 ĩgathira. Thĩna wa homa ĩgũikara no ĩkorwo hena underlying condition, kana mũndũ nĩ agĩire kĩndũ twĩtaga secondary bacterial infections. Gũkaiga virus ĩyo to nĩ ya affect immunity ya mũndũ rĩ, bacteria nĩ ya take advantage na yanjia gũkũrĩra ho. Ta twĩre ĩyo ũrakwĩta secondary rĩ, yakĩra haha karakara ĩtagwo secondary nĩkĩ? Ĩtagwo secondary to tiyo yanjirie. Primary nĩ yarĩ virus ĩgĩũka ĩkĩhũra, yahũra ta nĩ tuge ta sinus ici, cavities ici ikoragwo gũkũ, maragia ta maragia na iniũrũ, one tondũ nĩkuo ĩkoragwo ĩgĩ cavity gĩka drain maniũrũ nĩguo gĩthi mũmero, ona matũ maya nĩwe mathiaga kũ drainio mũmero, ciothe ci drain gũkũ mũmero. Nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ. Okay. Na so yoka yaikara hau rĩ, yanjia kũhingana rĩ, bacteria ĩtĩkaga advantage tondũ maniũrũ maitũ no marĩ na bacteria ici, ĩkanjia gũtani gũtuĩka kĩ infection. Na so angĩkorwo rĩngĩ wĩna homa ĩrarĩ wiki, then bacteria take advantage, nĩ ũkũgĩa sinus infection, nĩ ũkwanjia kũgĩa na pneumonia, nĩ ũkwanjia kũgĩa na these other infections iria iratake advantage. Na icio rĩu rĩ, ndagĩtarĩ no akũ advice reke tũhũthĩre antibiotics, na ti ciothe, there is antibiotics of choice. Koguo ũrauga yaikara nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ? Yaikara nĩ ũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ ũrorwo kana hena thĩna ũngĩ, na ũheo rĩu antibiotics na ndawa iria igũteithĩrĩria rĩu mwĩrĩ. Hena rĩrĩ, Njenga, H5N1, no mĩririkane? Bird flu. Ĩĩ, bird flu. Bird flu, ĩĩ. Ĩĩ. Well, ĩrĩ gũkũ tũikaraga? Ĩrĩ o gũkũ, ĩ gũkũ. Kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ atĩ COVID ĩrĩ o gũkũ. Ĩyo nĩ twetĩkĩrire. Ĩĩ, swine flu ya ngũrwe ĩrĩ o gũkũ. Ĩno bird flu ĩrĩ o kuo, na nĩ strain nyingĩ, nĩ ikoragwo na strain nyingĩ atĩ ti ĩmwe nĩwe ĩyo. Influenza ĩrĩ o gũkũ. So kĩrĩa ciĩkaga nĩ atĩ mũkiriataga condition, mũrimũ ũyũ ũgahota gũtambanio narua, wahota gũtambanio narua ũka expand graph yayo ĩkambatĩrĩra, mũkaũ control ũkagucia. Ikoragwo gũkũ. Kĩrĩa ciĩkaga nĩ kwĩregirĩti ciĩregirĩtaga. Nĩguo, Njenga, tondũ nĩnjũĩ Njenga kwĩna ciũria Ĩĩ, nyingĩ wĩna ciũria nacio nĩ hau. nyingĩ. Hena rĩrĩ, nĩ ndarwara homa, nĩ ngũthomaga haha, ehe, ngwathimũka atĩa, ngũmira atĩa, ngũhandwo atĩa nĩguo ndigakĩrwaria andũ arĩa angĩ? Ĩĩ. Na especially nĩ ngenaga mũno tũkĩarĩrĩria discussion ĩyo, especially after COVID, tondũ after COVID rĩ, nĩ twathomire na nĩ twekire atĩa, homa kana virus ici rĩ, nĩ cikaraga rĩera-inĩ mathaa maingĩ, no cikare up to 24 hours, na ona moko-inĩ, ona service-inĩ, mũndũ uma na homa thimũ aranyita Tau nĩ no cough. Kũu nĩ kũhaya. Na gwĩ sneeze, kũu nĩ gwathimũra. Macio maũndũ merĩ. Merĩ na matiganĩte. Nĩ gwambĩrĩria na nĩ ndahaya. Haya, kũhaya rĩ, ũhayaga tondũ kĩndũ kĩu nĩ gĩkĩrire mũmero na gĩakĩra ngaa ici, kĩaingĩra in the trachea, kĩmũmero gĩkĩ kĩũmũ kĩa mũmero rĩ, kĩaingĩra mahũri-inĩ. Gĩakinya mahũri-inĩ rĩ, mahũri matirĩ na any other thing tiga kũgĩa na nyamũ nĩ irĩ ciria layers mahũri-inĩ, ĩkaba realize he kĩndũ kĩaingĩra. So nĩguo tũhote kũruta rĩ, nĩ wona nerves mwĩrĩ ũka irritate diaphragm. Diaphragm ya irritatwo rĩ, ĩga cause gũkorwo nĩ ya contract, na ya contract rĩ, ĩkũforce rĩera na rĩthiaga na speed ĩmwe nene yumĩre mũmero. Yaumĩra mũmero rĩ, wagĩrĩirwo ũgĩkorora hĩndĩ ĩyo rĩ, ũmenye one kana nĩ TB kana nĩ virus, hakorwo na andũ nĩ ũkũmũhe. No wona wakorora rĩ, wagĩrĩirwo nĩ tũtũire atĩ ũrona mũndũ aranyita ũguo, most what ciana ndũ tũĩ. Ndũhaga ndĩ mwago. Ĩĩ, nĩguo. Wĩkoraga nĩ ũhaire. Ĩĩ, wagĩrĩirwo either ũhũthĩre gĩgokora haire haha. Haha. Kana okorwo wĩna igoti wĩke atĩa? Ũguo. Na gũkũ thĩiniĩ nĩguo contain, tondũ virus ĩyo ona bacteria ta TB rĩ, ĩngiuma gũkorora kũmwe no kũhe andũ makĩria ya 30 area ĩyo rĩ. Ũrauga ndihũ icio? Ĩ, ndihũ icio. Ĩ, droplets icio no ũkorore wĩna TB, andũ acio mũriganĩtie ta 30, mũndũ ainũke na yake na yake na yake kũgaya ũtana. Ona virus the same. So wagĩrĩirwo ũguo ũcoke kana ũnyite ũguo, na wona wa guoko kũu rĩ, ũikare ũthiĩ wĩyoge either na maĩ kana na sanitizer. Kũu wauga nĩ kũhaya? Kũu nĩ kũhaya. Kwĩna gũ sneeze? Yes. Na gũ sneeze nĩ involuntary. Gwathimũra. Ĩĩ. O andũ menyaga. Ona andũ menyaga. Na gũ sneeze kwĩ mwago mũno. Kwĩ mwago, kwanja kũiguagĩra kũraihu. Ĩĩ, no geterera. Kwani andũ aingĩ nĩ mahingaga maitho. Ati utamu ni kufunga, ni kuhinga maitho. Eh, utamu wa chafya ni kufunga macho. Na wahota nginya gwathimũra ritho rĩtunĩhe. Ona kũrĩra. Ĩĩ, ona Maithori. kũrĩra. Ĩĩ. So kĩrĩa kĩhapenaga nĩ atĩrĩrĩ, bacteria maniũrũ maitũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhuhia na kanua given, gũtirĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhuhia na maniũrũ. Maniũrũ maitũ, njuĩrĩ ĩyo wonaga hau rĩ, nĩ ya gũtrap, ĩyo nĩ ta njungi cia rĩera ritũ. Rĩu hangĩgĩa kĩndũ gĩkũ irritate, tondũ he nerves nyingĩ mũno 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 irehetwo maniũrũ-inĩ maitũ, na ĩrĩa most common ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ĩrĩa twĩtaga olfactory nerve. Olfactory nerve rĩ, ĩ maniũrũ-inĩ, na nĩyo twĩtaga smelling nerve, na nĩyo waigua hĩndĩ ya COVID andũ makiuga, "Hĩ, niĩ ndiranungĩra kĩndũ," tondũ wona wahinga na maniũrũ nerve nĩ kwaimba rĩ, maniũrũ maku nĩ rĩngĩ nerve yuma haha metha-inĩ, nĩ hambia rĩu nĩ yahithwo na kũu thĩiniĩ. So ĩraga mwĩrĩ nĩ sensaga he kĩndũ kĩaingĩra. So what you do nĩ wathimũrana hinya nĩguo kĩndũ kĩu kĩrutwo gĩthiĩ na kũu nĩ mwĩrĩ. Is it a reflex? It's a reflex. It's a really reflex tondũ nĩ gũte. Okay. Ona mamira rĩ nĩ kũrũa rĩu nĩguo ihote gwĩka atĩa. No rĩu ũkũgitĩra andũ arĩa angĩ atĩa? All the same ta gũkorora. Koguo ũguo ndĩraigua. Ĩĩ. Ũguo ũraigua ũigua ũguo kĩigua kwanja rĩu kũu nĩ kwega rĩngĩ gũkĩra gũkorora nĩ gũkorora gũkaga rĩngĩ o rĩmwe. Ũkĩigua nĩ ũgwathimũra ũthiĩ haraihu na ũthengere andũ kana ũrore na kũu kana okorwo ti ũguo wĩke atĩa kana rĩngĩ ũgĩke ũguo nĩguo. The same. The same kana okorwo nĩ kĩna ngacibũ rĩ ũkĩmĩhũthĩre. Wakorwo hĩndĩ wĩna kana no ũkorwo wĩna mask. Na kana mask kwanja niĩ ona njugĩte mask nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gũcicokera na especially hĩndĩ ĩno ya heho na especially njamera ko he kĩndũ kĩ society ĩno itũ na kĩokire nĩ ũndũ wa COVID gũthũka rĩ nĩ TB. TB ĩkuo na TB ĩ matũra-inĩ na especially gũkũ ta area ici citũ cia Kiambu. Na so ũgĩthiĩ kũndũ kwĩna andũ rĩ kana handũ congested rĩ ĩkĩra mask tiga gũtinda ũkĩmaka. Ngũrie gũkũ tũthiaga. Yes. Ngĩrathi. Ĩĩ. Ĩngĩ itirathambio wega. Itirathambio wega. No ĩkũhe mĩrimũ ĩyo. Mũno. Kũu kwanja gũgũkũhe mĩrimũ mĩingĩ mũno. Gũkũ kwa nduvu. Ya. One, nĩ tugire ciana nĩ irĩ personal space. Andũ makunda rĩ nĩ harĩa hakiri ihutagia rĩ nĩ ũrucaga that self control. Kaingĩ ũngĩkona arebi makĩaria matiaragia ũguo tũikarĩte. Wa mbere andũ managerera nĩkĩ? Rĩu tondũ rĩrĩ hakiri ya coordination ĩteirwo. Nĩ wanage control yaku ya volume rĩ ti thubu wa ndoba. Ĩno ti thubu na ti ũcũrũ. Ti ũcũrũ njohi ti ũcũrũ andũ aitũ nĩ mekwenda kwanjia gwĩciria mũno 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 nĩ ĩrehire mathĩna. Na actually mĩrimũ ĩno tũraria homa, COVID, TB ikomete kũu. Gũkũ nĩ kwendwo marĩgĩa na ici? Nĩo marĩgĩa na ici tondũ nĩwona mbaa nyingĩ citũ nĩ kũhinge. Ĩgacoka mbaa ici rĩ wona andũ marĩa makuhanagĩrĩria. Manjia gũkuhanĩrĩria rĩ mĩrimũ ĩno mĩingĩ yũkaga na droplets mata mau marauma gũkorora kũu kũrakororwo. Mũndũ ageka atĩa? Na andũ aya manyuaga njohi kĩndũ kĩmwe makoragwo magũthĩtwo nĩ immunity, matirĩ immunity. Nĩkĩo ũrona especially andũ aingĩ TB tũnyitaga through ona ũngĩkoya indo mĩrimũ ĩno mĩingĩ ona homa ici nĩkĩo ona mbaa ikĩhingwo hĩndĩ ya COVID rĩ yanjagia mbaa-inĩ. Na hihi indo kwaga gũthambio. Indo kwaga gũthambio wega. To ciagĩrĩirwo ithambio na thabuni ikamũrwo maita merĩ na cionorio cirorete kĩ. Kengũrie kaũndũ controversial na gakanja ndakaigue. Tũrũhĩa. Ici iranyua na athuri. Atĩ no kũringaringa. Aringaringaga. Nĩ ũkũngania mĩrimũ. Come to think of it, tondũ mũthuri ena mondo rũhĩa rwĩ hau. He arĩa mena ngari ũiguaga tu ona ndĩna rũhĩa haha. Atĩ nĩ ũtana. Arĩkia na rũgũka na rwĩkĩre na nĩ rũgũthiĩ nĩ rũgũtamba. Kundania. Arĩkia rũcoke ngari-inĩ nginya riũa rĩu rĩngĩ. Na ngari uge mbuti. Rũrutagwo na kũu mbuti handũ. You don't think about it. Ithuĩ tũteithagia andũ. Andũ makorwo no ĩre mũthuri angĩkorwo ena rũhĩa rwake. Ĩ nĩ ũndũ wa hygiene maybe. Harĩa tũkinyĩte tene rĩ noguo waria rĩ ndĩhetũkagio mũnyui. Yathiũrũrũkaga ũguo na ũrĩa ũtanyua ũkona eka ũguo agakĩhetũkia akahĩtũkia. But hau nĩho ũgĩ witũ tene wakinyĩte. Thikũ ici rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very careful twambe tũcoke thutha hanini. Tiga rĩu rũhĩa. Nyama ĩno ĩrarĩo rĩ yumire kũ? Ta ciama nyingĩ njũĩ rĩ nyama he mũrehi no wacainĩirwo na yumaga kũ? Number 2 ĩthĩnjirwo no ciama nyingĩ ũngĩkora rĩ nĩ harĩ athĩnji specific marĩ tondũ nĩo ng'ania nĩ ahithagia nĩ ekaga atĩa to kũrĩ ũrĩa ũkoe no icigĩtwo hau aume ona kũu na mathĩna make na nĩwe mũrugi ateng'ere akunde mũratina hygiene kana ona mũndũ ũyũ mũndũ ũrarenganga nyama ũratinangia nyama. Very true. Woka harĩ rĩu nyama nĩ yagĩka atĩa na hiũ iria ithĩnjire ticio igayaga nyama. Wona yoka harĩ rũhĩa rĩ njohi rĩ ĩno tũrakĩnyua rĩ njohi ĩno ĩthondekirwo no nĩ arĩ hygiene athondekaga atĩa to hau mĩrimũ no ĩingĩre mĩingĩ mũno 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 na maĩ maraumĩte kũ. Ĩĩ rũhĩa rĩ we waiga mbuti kana waigia mondo rĩ nĩ ũthambagia mbere nĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ rũthambie ta ngirathi ĩno tũrauga kana ta gĩkombe. Ũbatiĩ rũthambio nĩ kũriho-inĩ. Riũa-inĩ no nĩ rwagĩrĩirwo gũthambio na disinfectant nĩguo rũhĩa rũrũ rwathambio wega rwathera rĩ na rũkamũrwo wega rĩ, rĩu no ũnyue. Na gĩtũmi kĩrĩa tũrauga rĩ ti kũhũra culture itũ. Cultural relativism ici twĩ nacio rĩ nĩ iratũrehera mĩrimũ, tondũ mũndũ ũyũ aumire ona kũu na mũndũ ũyũ mwene rũhĩa rĩ ona aranyuĩte hangĩ na rũtigĩtwo kũ na rũtithambĩtio. Rũhĩa rũu wanengerwo wanyua rwahiũria nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Kana ngore o ta ũguo tũya-inĩ njuge, "Hey, ndagĩtarĩ," itanakĩreherwo. One, very true. Gũthiĩ na mbere. Ũgathiĩ na mbere ũkaiga ũkanengera ũtano tando gũkundia ĩno yakwa. Mũndũ ũcio no akũhe mĩrimũ mĩingĩ mũno, tondũ menye first of all no akũhe mĩrimũ ona ta ici tũraria TB, no ũgĩe na mĩrimũ wa infection ya kũharwo na No kĩ to no ũgĩe hygiene. Gonorrhea. Gonorrhea kaingĩ rĩ, gonorrhea no ũremwo, tondũ gonorrhea no ĩyo ĩrĩa yũkaga. Gonorrhea ithiaga kũndũ guothe mwĩrĩ-inĩ, reke tuge guothe, but the most common nĩ njĩra ya ũciari. Ngaĩ-inĩ ici ngaĩ ici twĩtaga ngaĩ no ĩthiĩ joint-inĩ, but rĩu harĩ in reference to ngaĩ-inĩ rĩ no wage, no ĩkũhe COVID, no ĩkũhe homa icio, no ĩkũhe cholera, typhoid, H pylori, gĩko kĩu gĩothe no ĩkũhe ũngĩaga kũrũmĩrĩra hygiene ĩrĩa ĩkuo. Njenga tũraima kĩũria kĩa mũico. Na ndauga nĩ niĩ no hena mũndũ anyandĩkĩra. Asking for a friend. Asking for a friend. Aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩmwe angĩgĩa homa biũ athimũra agathuguma agethugumĩra. Anjũria, is it a disorder? Ti disorder per Is se. it nĩ reflex, nĩ kĩ kĩu? Nĩ kĩrĩa gĩkaga rĩ, na mũno wonaga atumia na atumia rĩ kaingĩ arĩa makinyĩte menopause kana arĩa magĩte ciana, ti not unusual kũgĩa na kaũndũ kau. Nĩyo tũmĩtaga stress urinary incontinence. Kĩrĩa gĩtũmaga nĩ rĩrĩ, wona watheka mũno, wakorora, wathimũra, force ĩyo nĩ transferaga nda na intra-abdominal pressure ya nda yaingĩha gũkĩra thũngĩ rĩ, tondũ thũngĩ ĩkĩrĩ harĩa thĩ na hena mathugumo rĩ, thũngĩ nĩ givaga in na ya give in rĩ ĩkahingũra ũgethugumĩra. Ti disorder angĩkorwo no wathimũra ũguo, but angĩkorwo nĩ ĩrakũgia harĩa ũrahũthĩra pads, nĩ ĩrakũgia harĩa ũretigĩra gũthiĩ social place rĩ, nĩ disorder na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ akũ advice ĩrĩa mũno mũno twanjagia. Na tondũ tũkĩrĩ o haha tũmere tondũ nĩ yoka rĩ, the first exercise ĩrĩa twĩraga andũ mena stress urinary incontinence rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga Kegel exercise, Kegel. Kegel exercise rĩ nĩ harĩa mũndũ ũcio ahianaga karĩ kũhingĩrĩria arahingĩrĩria mathugumo, kũhingĩrĩria na ndakagĩe na ihenya, tondũ effect no ĩmĩone after 6 months. Neke ũguo maita maigana ũna mũthenya. Koguo akorwo nĩ gũthuguma ũcio nĩ thĩna, no nĩ ta gwĩtatĩria. Ĩyo kaingĩ ti thĩna. Unless it becomes a concern. Njenga kucia tuna ciũria cigana ũna. Ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno. Ũyũ akauga, "Njenga, good morning. Ask the doctor how what he can advise on a case ya mtoto akona cyst kwa thyroid. Mtoto ni 15 years old, anafuraga kitu inakaa kama Adam's apple and then inakaa kama boil. Then after using antibiotics irathira. Megwĩka atĩa?" Tutuike very specific, tondu goita kana thyroid, nĩ tuge thyroid ĩkoragwo haha mũndũ onaga goita na thyroid rĩ nĩ gland njega mũno mwĩrĩ-inĩ, tondũ ĩyo ĩngĩaga no kũrehe thĩna mũingĩ mũno, number one. Number two, thyroid rĩ ĩkoragwo na honge igĩrĩ, nĩ kũrĩ lobe ya mwena na lobe ya mwena na kĩnyiginyigi trachea ĩno ĩkĩrĩte rĩ ĩcigayanĩtie cierĩ. Now ciana nyingĩ rĩ thĩna ũrĩa igĩaga rĩ ti cancer, na nĩkĩo andũ metigagĩra. Harĩ mũrwaru ũyũ specific rĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ. Athiĩ thibitarĩ rĩ athiĩ kwa clinical examination, amenyeke kana wũimbo ũcio wĩ ngaĩ-inĩ kana wũimbo ũcio wĩ thyroid-inĩ. Now angĩkorwo wĩ thyroid ngumba rĩ, then what happens, athiĩ acekwo ultrasound, athiĩ atũmwo nyamũ twĩtaga fine needle aspiration and cytology. Nayo nĩ ndagĩtarĩ ũgũthiĩ ũrĩa ũthomeire ũhoro ũcio aingĩrie gacindano kanini akĩgaidwo nĩ ultrasound, agucie tũmaĩ tũu, athiĩ arore nĩ cells irĩkũ ciĩ hau. Then angĩkorwo nĩ nyamũ twĩtaga colloidal goiter rĩ na ndĩragia mwana rĩ, ĩyo tũtirĩ ũndũ twĩkaga no kũmĩ as long as thyroid function test kana thakame ya mũrwaru ũyũ rĩ nĩ njega. Now the thing is Ĩyo ndĩrespondaga antibiotics. So ĩno ĩranjia kũrespond antibiotics, ĩyo ti thyroid, ĩyo most likely nĩ ngaĩ ici ikoragwo gũkũ twĩtaga lymph nodes. Na icio kaingĩ ciugaga there is an underlying condition ĩragia mwĩrĩ, either nĩ ngaĩ ici ciĩ gũkũ igũrũ iria twĩtaga tonsils iranjia kũgĩa na infection ĩka drain hau, kana ĩkorwo hihi mwana ũyũ rĩ ena thĩna ũngĩ mwĩrĩ-inĩ, indo ta TB, indo ta kĩ, no maingĩ ka icio itirespondaga antibiotics. So we need kũmenya ngaĩ ĩyo ĩha, number 2, kana ngaĩ ĩno ĩrarespond na antibiotics nĩkĩ, na ĩrorwo further nĩguo tuone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Haya, David kakauga kuna kwina mwana wa miaka 2 gets congested to an extent of doctor putting the baby on inhaler and the baby is snoring. Please help. Mwana ũcio nĩ athionwo nĩ ndagĩtarĩ, mwana ũcio nĩ ekwenda athionwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ekwenda kuonwo nĩ specialist. Na nĩ wega aciari mamenye ti ndagĩtarĩ othe mahithondekaga kũhingana. Number 1, ĩngĩrehe maita merĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũmĩrwo ndagĩtarĩ twĩtaga ENT specialist. Na ici nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathomeire ũhoro wa maniũrũ, matũ, mũmero na ngai icio ciothe. Ear, nose and throat. Specialist. Na nĩ ũgwati mũno mwana ũcio wa mĩaka 2 kwanjia kũgĩa na kũhingana, kwanjia kũgĩa na kũhingana, tondũ o ũrĩa arakũra ahinganĩte mwana ũyũ ndarakoma wega, tondũ nĩ aragĩa na kĩndũ kĩa obstructive apnea disorder. Number 2, mwana ũyũ rĩngĩ no akorwo ena thĩna, na thĩna ũrĩa nake angĩanjia gũkorwo no agĩe na ngoro, ngoro no ĩgĩe kĩndũ ta pulmonary hypertension. Na so wamũtũmĩra ENT specialist rĩ, nĩ ekũmũ examine arore kana mwana ũyũ arahingana nĩ ũndũ wa adenoids, tũ gland twĩna haha thĩinĩ harĩa maniũrũ marathiĩ kumĩrĩra, kana tonsils, na akorwo thĩna nĩ ũcio rĩ, easy ENT specialist no kũruta ekũruta. Number 2, mwana wa mĩaka 2 nĩ endete aciari mũno. Na mwana wa mĩaka 2 ndathiĩte thukuru. So angĩkorwo nĩ arahingana mũno rĩ, thĩna ũrĩa wĩho kaingĩ no ũkorwo ũrauma mũciĩ. Mũciari ũyũ nĩ arahũthĩra perfumes, maraci. Mũciari nyũmba ĩno rĩ, nĩ kũrĩ pets, either nyau, nĩ kũrĩ nĩ kũ gũkũ araruta kũhingana. Nyũmba ĩno maikaraga rĩ, nĩ ĩrĩ heho, tondũ nayo heho nĩ ĩrehaga thĩna. Nĩ mekĩraga tũmĩgeka tũtũ wonaga gũkũ nyũmba. Tũmĩgeka twa nyũmba nĩ tũru mũno, na especially hĩndĩ ĩno ya heho. Tondũ twaikara ũguo rĩ, twagĩa na ũgumu rĩ, nĩ tũgĩaga mold. Ũguo tũtwĩkĩragwo kĩoro-inĩ kana bafu? Ona bafu, kĩoro, ona sitting room na bedroom nĩ tũru mũno. Na nĩ tũkwenda twaikara Tũtumaga tũkarutwo. mburugunye. Ĩni, nĩ tũru mũno na ciana. Mwana wa mĩaka 2 nĩ akomaga hau, nĩ egaragaragia, nĩ athakagĩra hau. Na so nĩ cienda irutwo nĩguo itikae kũgĩa na mold. Na nyũmba ciao marore, tondũ nyũmba nyingĩ nĩ iragĩa na thingo-inĩ, ũkona nĩ iragĩa na gumu, ĩyo mold. Ĩyo nĩ njũru Ĩtagwo mũno. mbu. Mbu icio. Ũngĩkorwo na Kũrĩa nyũmba tũ mbu ikoragwo kũrĩa One. thingo-inĩ. Ĩ, na rũthingo Cioro. rũkanjia kũnũka. Kangĩkorwo nyũmba rĩngĩ nĩ ĩroira. Nĩ ũgwati mũnene mũno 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 mũno, tondũ molds icio ciaingĩra harĩ ciana rĩ, nĩ ithũkagia mahũri. Nĩ ithũkagia. Na angĩkorwo nĩ nyũmba ya gũkombora uma, akorwo nĩ yakuĩte andũ arĩa magĩthondekaga ndimoĩ, makũninĩre na mathondeke drainage around that house. Tondũ mwana ũcio egũthaka, wone nĩ agĩa asthma, nĩ agĩa thĩna, na ũkũhũthĩra mbeca imwe nyingĩ mũno, We mũno, mũno. wakĩhũra andũ we. Perfumes. Perfumes ti Ũkwenda njega. twage kũnunga wega twĩke atĩa? Rĩu rĩ mwendia ũthaka ndacayaga. Nguo cũcũ anjĩraga, cũcũ Njeri. Angĩkorwo nĩ mekwenda ũthaka rĩ, matigagĩcae mwana akĩhingana na mwana agĩthiĩ thibitarĩ makĩrĩha bill. We nĩ ũtũmagĩra? Niĩ ndirĩ tũmagĩra, ona ndirĩ ndamĩtũmĩra niĩ. Niĩ I have never. Ndirĩ, ndirĩ, ndirĩ ndamĩtũmĩra. Ona thabuni? Thabuni ndihũthagĩra scented, na thabuni ona ũrĩa mwega nyendete nĩ kĩbandĩ, by the way. Ĩkoragwo ĩ njega mũno. Gakarĩ atĩa na? Gakaraku? Na ti kwaga, nĩ nĩkĩ? Mwĩrĩ reke Ta geria ũikare. kũiguithia andũ wega. Tondũ rĩrĩ, o to ũguo, rĩu ti ya kũnunga wega. Ona ingĩ ihakagwo njegeke. Nĩũciũĩ? Ĩ, nĩguo, na nĩ irehaga mathĩna mũno. Mũno, Ĩ, no mũno, ĩrehe mũno. mahoha na, Deodorants. ĩ, deodorants. Tondũ nĩ wenda tu gũikara wega. Rĩu nĩ ũthi tabu. Tiguo njega. Plus again rĩu rĩ, ta icio cia njegeke. Mũndũ ahota kũhĩtũka ũigue, anungaga thithino keho. Pungent smell. Pungent smell. Na nĩ kũrĩa angĩ marutaga atĩ ũgakora atĩ na no ũgũtwĩra. Ũkoraga njenga rĩngĩ mũndũ nĩ ta aranunga we ti ta andũ ena gĩko, no rĩngĩ mwene hihi Ena mũnungo wake. Ena mũnungo wake, no ũkaigua ti mwega. Mũndũ ũcio ũkũmũgiria gũtũmĩra nĩkĩ? Well, he na twambe tũcoke thutha hanini harĩ mũnungo wake. Gũtirĩ kĩndũ funny ta mwĩrĩ, and I always tell people, tondũ mwĩrĩ rĩ nĩ ũriganagĩrwo. Now the problem ĩrĩa tũkoragwo na andũ ta acio rĩ, maraigua mũnungo rĩ, we no hagĩkorwo mũnungo, tokorwo nĩ mũtumia rĩngĩ no akĩgĩe na discharge ĩna mũnungo, okorwo nĩ mũthuri, you know, things like that. Na kũrĩ andũ makoragwo magĩthigina mũno, no nĩ kũrĩ psychogenic arĩa metĩkĩtie nĩ nungaga, hakiri igagũthakĩra ũkauga nĩkĩ, na andũ acio mathiaga makauga taine ndahĩtũka nyona andũ mathenga, na andũ arĩa rĩngĩ mathengire tondũ discussion nĩ ĩthirire, ndathiĩ kwarĩria mũndũ nĩwona akĩnyita. Na by the way, ona ndĩmeraga ta nĩ ũrĩthiĩ ũrore andũ mũingĩ-inĩ menyita iniũrũ na kanua how many times a day. So you know, na in those special cases rĩ, nĩ ekwenda kũmenyeka aranunga nĩkĩ, yarorwo nĩkĩ kĩratũma. Ta kwĩna andũ manungaga rĩrĩ gacukari. Gacukari nĩ ũgwati, ũcio nĩ ũgwati. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũnunga cukari. Kanje tatu wacemania na andũ. Ndwagĩrĩirwo. Koguo mũndũ ũcio anunga gacukari wega mũno. Ũngĩhe ta rĩu nĩwona kĩndũ ta njohi kana cukari, indo icio ingĩingĩha mwĩrĩ, no nginya mwĩrĩ ũcirute, to mwĩrĩ nĩ mũũgĩ gũtũkĩra. Mwĩrĩ ũrutaga either kĩoro, mathugumo, gũthigina kana kũhuhia. Na nĩkĩo mũndũ ũnyuĩte njohi the following day akahera, to level ĩrarĩ na nĩ mwĩrĩ ũrageria gũte njohi ĩyo. Kana antibiotics. Kana yes. Now kĩrĩa njĩraga mũndũ, especially kũnunga mbere ya wĩciria waingĩra cosmetic industry, to nĩ ũkombo. Maraci maya rĩmwe nĩ magĩaga ũkombo. Niĩ ndanona mũndũ nĩ ta thimũ, nĩ thimũ ici nĩ ũkombo. Niĩ ndanona mũndũ ũthiĩte ta kilomita 5 akamba gũcoka kũhũthĩra maraci. Ambe epulize. Epulize, acoke kũrĩa gũthiaga. No ti tũru. Niĩ nĩ ngwenda wĩkĩre disclaimer, uge atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũtaragĩa allergy rĩ, one na harĩ mũndũ ũtarĩ na twana rĩ, one, very good, ahũthĩre. Mũndũ ũtaragĩa allergy, mũndũ ũtara affect, to ta gũtikĩrĩ kĩndũ kĩu tothi gũthondekwo nĩ ndĩgĩtarĩ ũranunga maraci na rĩngĩ wĩna allergy kana ũthire nĩ homa. Mũndũ ũtarĩ na ciana kana mũndũ ũraigua we ndangĩ survive atarĩ rĩ, we it's okay. But ũngĩkanjia kuona tũmathĩna twa allergy, ũngĩkanjia kuona ciana nĩ irarwara, ũngĩanjia gũkorwo na mathĩna mau rĩ, then nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenyerera. Eko gatiranunga mũno, kau nĩ kega? Gũtirĩ maraci ĩtanungaga, gũtirĩ ĩtanungaga. Kĩrĩa mekaga nĩ kũhũthia, no angĩkorwo nĩ comfortable na mũndũ rĩ, nĩũĩ mwĩrĩ nĩ wake. But ũngĩkorwo na allergy ici, ũngĩkorwo na mwana, ũngĩkorwo na maũndũ maya mararehe thĩna rĩ, ndũkamĩignore. Allergy batiĩ gũthondekwo, no is a specialist Nĩ allergy. Ũngĩaga possible identification ya allergy rĩ, wa you know, wage biũ rĩ, na ũthiĩ kwa ndĩgĩtarĩ general wage rĩ, nĩ tũmatũmaga kwa nĩ kũrĩ special. Okay, ũgũthiĩ ũkore ndĩgĩtarĩ wa mahũri, pulmonologist, nĩ maroraga allergy, na kũrĩ o rĩ, nĩ ma specializaga na allergy specialists nĩ anini mũno, nĩ anini mũno, na rĩ nĩ ũkuona magĩka atĩa. Na specifically cia ciana. Cia ciana. Mũndũ ũyũ ũrandiru na allergy rĩ, ya mwana rĩ, no thondeke andũ agima? No we ndagĩtarĩ ũrandiru na allergy rĩ, na especially endia rĩu ĩta pediatric rĩ, pediatrician ndangĩthondeka andũ agima, akinyagia mĩaka 18 akarekia. Now nake mũndũ mũgima wa allergy rĩ, nĩ ũkoraga agĩthiĩ harĩ ciana no agacoka, no kaingĩ aspecializaga na nĩ matwaranaga, ta gũkorwo nĩ ta ndagĩtarĩ wa allergy wa andũ agima, kaingĩ ũkoraga nĩoĩ wa ciana, tondũ no pediatrician nĩ ũthiaga aga subspecialize na allergy. Allergies. Icio na athiĩ okorwo nĩ internal medicine aga special, kana pulmonologist aga specialize na kĩ. It's just specialty thiĩte ĩkĩambatagĩra, but kaingĩ allergy ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrorwo, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩka atĩa. Na ũmenye mwĩrĩ ũrehaga allergy na njĩra nyingĩ mũno. To be specific, mwĩrĩ no ũrehe allergy na ngothi ta iria twĩtaga eczema kana allergic dermatitis. Mwĩrĩ no ũrehe allergy na maniũrũ kũhingana, no ũrehe allergy na gĩthũri gũkorwo gĩkĩhingana, no ĩrehe mũmero ĩrĩa twĩtigĩrĩte mũno ĩtagwo anaphylactic reaction, na no ĩrehe kũharwo na gũtahĩka. Icio ciothe nĩ allergy. Allergy. Na nĩkĩo yahota gũkora mũndũ ũyũ rĩ, athire kuona allergist nĩ ũndũ wa nda, nĩ aratahĩka, okay, ta lactose intolerance na maũndũ ta macio. Okay, Denon, tuikirie, ndenda gũkũria tukiũria kĩana ruo. Ũyũ aretwo Shan, we digress a bit, akauga, "Hi Jenga, ask daktari ama uvimbe wote kwa matiti ni cancerous, na ikiuma sana unaweza shida inaweza kuwa wapi?" Na akauga, nĩ ndona anjokereire haha na imefura na inauma sana sana, matiti ya left. Aretwo Shan. The answer ya kĩũria kĩu, to be specific, not necessarily, but no nginya ĩcekwo tondũ tũtimenyaga na kũmĩona, no nginya tũkorwo tũkĩmĩceka. So mũndũ ciĩga iria igĩrĩ citũ harĩ ciĩga iria igĩrĩ most sensitive na hormones rĩ, kũrĩ atumia nĩ nyondo. Nyondo nĩ very sensitive na hormones, na kũrĩ arũme nĩ mũthiori, na nĩkĩo wonaga nginya cancer icio nĩ ikũrũcanaga. Now nyondo rĩ, nĩ mũtumia aingĩ agĩthiĩ kũgĩa period nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga estrogen withdrawal. Estrogen yake level yathiĩ nĩguo ahote kũ bleed rĩ, nyondo nĩ ituraga, na hĩndĩ ĩyo na ingĩhutio nĩ ũkũigua akĩrehe thĩna. No wona period ciathira, na especially thikũ yake ya mbere ya kerĩ, ũkaigua nyondo icio nĩ cieka atĩa. Wĩimbo rĩ no ũkaga na mũno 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 harĩ wĩimbo wa nyondo wa andũ anini rĩ, kaingĩ ndũkoragwo wĩ cancer. No wĩimbo wothe mũtumia ũtakinyĩtie mĩaka 45, nĩ tugaga mũtumia ũcio ekwo breast ultrasound na ekwo clinical examination. Mũtumia anjia gũkinyĩria mĩaka 45, ũcio nĩ wa mammogram. Na angĩkorwo gwĩ strong family history ya cancer ya nyondo rĩ, nĩ mĩaka 40 kana 35 no athiĩ ekwo mammogram. Now yathiĩ yonekana rĩ, nĩ tũmatũmaga o ta ũrĩa tũtũmire rĩrĩa ngoita ĩno ĩimbire rĩ, nĩ tũmatũmaga nyondo yathiĩ ngirio gacindano hau kagucio maĩ tũmĩ analyze. Twamĩ analyze rĩ, nĩ tũkũrora ĩratwĩra kĩ. Wahota gũthiĩ ũigue yerwo indeterminate kana concern of malignancy, rĩu tũkamũtũma kũrĩ ndĩgĩtarĩ surgeon athiĩ eke excision or biopsy, ũimbo ũcio wothe aũrute nĩguo ũthiĩ rĩu ũtemangwo wega nĩ pathologist, athiĩ arore one nĩkĩ cells ici irathiĩ ta kĩ. Na atekĩtwo ũguo rĩ, tũtingĩhota kũmuona, although wĩimbo wothe to nginya ũkorwo wĩ cancer. Nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ athiĩ acekwo, nĩ athiĩ arorwo na arĩkie process ĩyo yothe. Na ũtinda ũgĩtwĩra pain is a good thing, nĩ gũkwĩra he ũndũ ũrenda kũrorwo. Very good. Ndũkana ũhe ndawa, ndũkana igue ruo kana ũgĩe fever kana ũturwo nĩ ha atĩ wanjie kũhe ndawa. It is very wrong. Amba ũmenye kĩũria why, nĩkĩ kĩrarehe. Tũrĩrie Charity harĩa tũgĩcokereria wauga kũimba hĩndĩ ĩno maro Ĩĩ, marona kahinda Kana kahinda kanini. Ĩĩ, kana kahinda kanini. He tũkau nĩ tũkau tũkindi. Ĩĩ, tũkindi tũkoragwo nyondo-inĩ ici. Tũkindi nĩ gũtũtarĩria tũkau na rĩrĩ na kũgaithia kwa nyondo nyene. Nĩtiguo? Nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa. Nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ĩna concern? No mwĩre nĩ wega kuongithia. Na rĩrĩ na kana kũgwa kwa nyondo cia atumia rĩ nĩ normal. Icio ciothe nĩ tũkũria. Na icio ciũria icio ciothe nĩ iratirwo kwĩna nyamũ iretwo iratirwo na waya. Rĩu kana ũramenya ũguo? Na nyamũ ĩngĩ ndĩrona magĩkĩra atĩ agathũrũngwo hakuhĩ kĩrĩ. We, ĩrogwo tarĩ njeki. Ndagĩtarĩ ndĩti ũndũ ũkuona. Reverend Father Emmanuel Macharia nĩ father wa Orthodox. Nĩ auga na nĩ akoragwo kũrĩa Naikuru. Auga ũgeithĩke mũno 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 mũno. Wĩra mwega tũraruta. It's Ian, thank you very much. Shan, hope no acokerio kĩũria gĩaku wega. Nimo arauga hi Njenga, niulizie dawa ya kukaza bladder please. Nĩ irĩkũ? Na angĩ aingĩ mũno mũno marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtwĩrora. Asanti sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Haha nĩho tũthiaga na mbere na gũkũnora na gũkũcokereria nginya ũigue maũndũ ũrĩa maroka. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ũigithia wa mĩgũnda nĩ ũbataraga mĩtaratara mĩrũmu nĩgetha ũkũhe umithio. Mũthenya wa gatano tarĩki 29 wenana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria, ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ, ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ. Gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi, nĩ rũciũ rwaku rũgĩthiĩ na mbere. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka, na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ikorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta Skiza Tune thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩngĩ twaikĩria debate ĩtigagwo ĩ nene mũno na gũkũ kũhota gũkora rĩngĩ tũgĩcokereria wakora tũthekete tũgathira. Na wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mwaka wa Kiambu wa Nwamarara anjĩra atĩ ona ena homa atĩ nĩ mũgũtarĩria homa ĩno ya handũ nĩ ĩrĩkũ. Atĩ we are very interested. Mama County akũgeithia. Mama County, asanti sana na tũgeithĩrie nĩ mũthuri wake nĩwe mũnene witũ wa Kama. Mũratha? Jama ya arũme. Ĩni, nĩwe mũnene witũ wa Kama Kiambu. Mũndũ wa bithi no ohwo Kama kana no nginya thirimithe KCK. Rĩu no nginyagia ũke na ũthiĩ kĩrathi. No nginyagia ũthiĩ kĩrathi gĩa gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Ũanglikana. Ũanglikana ũcokaga kũnene mũno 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 mũno. Na ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga Ũkristiano nĩ warĩ na mbara nyingĩ mũno. Ngĩciria ũhoro wa Ũkristiano, both Catholic, PCA, Anglican, Kwarĩ na wĩitĩki mũingĩ mũno wa thakame. Aya. Mũno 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 ũngĩthoma history, Aya. a lot of bloodshed. But anyway, ngatho nyingĩ mũno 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 wa Mũratha, na tũgeithĩrie Reverend Mũratha mũno, ekĩraga kora. Mũratha ũngĩmuona na kora no wĩcirie nĩwe bishop. By the way, Njenga, nĩ tũrĩ digressaga rĩ, rĩu mĩaka nĩ twĩtĩkĩrĩtie. Mũtungatĩri nĩ abatiĩ kũruta kara? Mũtungatĩri nĩ abatiĩ kũruta kara? Nĩ akĩrĩ thikũ ciake iria, a man of God is also a man, koguo arĩ ona thikũ ciake. Njĩragwo kara ĩhana kĩremba. Ũgathiĩ ũkĩanagia. Ũgĩthiĩ motungata na kũrĩa kũngĩ ũrathiĩ rĩ, nĩ ũgwĩkĩra nĩguo kĩ identify. No it doesn't mean atĩ ũgĩtũre nayo. Atĩ ũrathiĩ gym. Asante sana. Huyo akoria, "Good morning, I'm Caro from Makoyo. Niko na homa, nasikia koo imekauka sana, ni kama imepasuka pasuka. Nafungana sana mpaka kichwa inauma na masikio pia imefungana. Hata sisikii. Shida inaweza kuwa ni nini?" Akauga nimepewa tathikiria, nimepewa dawa kwa chemist na bado haiponi. Ndinyitithanie na gĩkĩ kĩngĩ au akauga, "Good morning, nĩ ona mũkĩaragĩrĩria ciĩgiĩ homa ya ciana, ithuĩ andũ agima nĩ ithuĩ ĩranyita mũno. Ta niĩ ndĩ nayo for more than 3 weeks. I can't feel tastes and yesterday I realized ndiraigua mĩnungo." Akauga nĩ hingĩkanĩte matũ na nĩ ndaigua gwĩthũa mũmero mũno mũno mũno. What could be the problem?" Very good. Na nĩ warehe ciũria icio igĩrĩ na nĩ wega nĩ kũnyitania mike, tondũ ciũria icio igĩrĩ rĩ, although presentation ĩrahiana karĩ ũndũ ũmwe rĩ, hena kautiganu kanini. Na nyambe njĩre karo ũcio wamba kũria rĩa mbere, nĩ ũgwati mũno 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 gũthiĩ kuoya ndawa wĩthondeke. Nĩ twambe tũ clarify rĩ andũ aitũ, kwĩ homa mĩthemba mĩingĩ na homa ĩrĩmbũragwo na harĩa yaka atĩa yathiĩ, na nĩ wega mũno mũno ũgĩthondekwo mũndũ ambe akwĩre arathondeka kĩ. Kwĩ homa ya maniũrũ, nĩyo twĩtaga rhinitis, viral allergic rhinitis, nĩ maniũrũ kũhingana, kũmira. Ĩyo nĩ homa tu ya maniũrũ. Na ĩyo kaingĩ rĩ, ĩrĩa most common ĩrehaga nĩ iria twĩtaga rhinovirus, nĩcio nyingĩ, although ici ingĩ no ikĩrehe. Ĩyo kaingĩ ndĩendaga antibiotics, ĩyo kaingĩ yendaga ndawa ndagĩtarĩ akũhe cia allergy, cia gũkũ comfort na rĩngĩ supportive therapy. O hau harĩ maniũrũ rĩ, igũrũ hanini nĩ kũrĩ sinus icio, cavities iria ikoragwo hau, na nĩ kũrĩ homa ya mũtwe wonaga mũndũ atua kũinamia mũtwe ũkona ũcokia igũrũ hanini. Ĩyo nĩ homa ya sinus na nĩyo twĩtaga sinusitis. Nĩyo rĩ, ndĩthondekagwo ta ya maniũrũ, ĩyo ĩthondekagwo ta ya sinus. Na kaingĩ ĩyo ya sinus rĩ, yanjagia ĩ virus, tondũ nĩ virus yaingĩrire kũu. Mũndũ ũcio nĩakorwo agĩturwo nĩ mũtwe, mũndũ ũcio no kuona akĩrĩra na maitho, wahota kuona nginya ũrona rĩngĩ no yũke mwena ũmwe wa mũtwe kana mwena ũyũ ũngĩ kana mĩena yerĩ. Na sinus icio nĩ kũrĩ iria frontal, ethmoid, maxillary, ciothe ciĩ haha mbere. Now nĩ kũrĩ homa ya mũmero, na haha mũmero rĩ, haha igũrũ rĩ, pharyngitis, pharynx nĩ ĩno rĩ, nawe ndiragwo different, na nĩkĩo ũraigua irritation ya mũmero, nĩkĩo ũraigua akiuga gũkeũka mũmero. Na nĩ kũrĩ tonsils ici haha ngai iria rĩu ũngĩathamia kanua tũcionaga, tonsillitis. Nĩ kũrĩ homa waharũka hau, laryngitis, nayo nĩ ya larynx, harĩa voice box yumaga. Ĩyo nayo nĩ different na ĩthondekagwo different. Nĩ kũrĩ homa ya handũ twĩtaga epiglottitis, nĩyo nĩ infection ya harĩa harĩa rĩera rĩkĩragĩra na irio ikĩragĩra, nĩyo nĩ dangerous. Ĩyo kwanja no yũrage mũndũ ĩngĩaga kũnyitwo wega, although vaccine nĩ itũteithĩtie. H influenza cianjia gũthondekwo na icio rĩ, nĩ ithiĩte thĩ mũno, nĩ hinya ũmĩone harĩ mũndũ immunized. Nĩ kũrĩ ya mahũri, ũkagĩa either nĩ bronchitis, nĩ bronchiolitis, nĩ pneumonia. So andũ aitũ, homa nĩ ĩtige gũgĩrwo gũtwarwo atĩ ũthiĩ ũkoe ndawa na hau. Thiĩ wone ndĩgĩtarĩ, ndĩgĩtarĩ ũyũ nĩ ekũmenya nĩ ha, ndĩgĩtarĩ ũyũ nĩ ekũmenya kũmĩthondeka na kĩ, nĩ ekũmenya ndawa iria egũkũhe. Ta rĩu thiaga ũkona oya ndawa ya ruo, athiĩ oya rĩngĩ, thekaga mũno tondũ ũkoraga andũ amwe rĩ, mahinganĩte maniũrũ no mokire na ndawa ya mahũri, tondũ ũkĩmenye nĩ harĩ na, kana mũndũ ũyũ rĩ, homa yake nĩ gũkorora, no athire aheo nyamũ twĩtaga expectorant. Na expectorant rĩ, nĩ cia gũtũma ũkorore nĩguo gĩkorora kĩu kiume. Okay, kana rĩngĩ ũgakora no nginya andũ aitũ matige gũthiĩ gũthondekwo homa na maingĩre thibitarĩ onakorwo nĩ ya thirikari. Athiĩ onwo nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũcio nĩ ekũmenya ĩha nĩ egũkũhe ndawa iria ikũhutia raini ĩyo homa ĩrauma. Na homa ti homa. Koguo that's why ekũnidi gũthiĩ arore. Na harĩ homa niĩ nĩ ĩtĩkaga advantage ya kũrora hena mũrimũ ũngĩ. Wahota gũkorwo ũroka ũkemanifest ta homa. Rĩngĩ ta mũndũ ena cukari, mũndũ ena cancer, mũndũ ena kĩ kĩrathiĩ na mbere, ĩre behave ta kĩ? Ĩre behave tarĩ mũndũ wĩna homa no ti homa. Kaba gũthiĩ thibitarĩ gũcekwo. Reverend Charles Wakava na aya othe me haha marauga homa ya kũhingĩkana matũ. Aya othe mararia ũhoro wa kũhingĩkana matũ. Kũhingĩkana matũ. Ĩno nayo atĩa? Ĩyo rĩ, tugire maniũrũ, sinus, matũ na kĩndũ gĩtwo mũmero nĩ inyitanĩte. Mũndũ agĩa homa rĩ, nĩ kũrĩ fluid mucus, mamira maya wonaga makiuma maniũrũ-inĩ na nomo mathiaga kũhingana sinus-inĩ. Nĩ mathiaga makaproduce gũtũ-inĩ, na maproduce gũtũ-inĩ rĩ, makaingĩra harĩa middle ear, maka interfere na tũmahĩndĩ tũrĩa tuoyaga thauti na tympanic membrane iria ĩtagwo eardrum. Na mayo tũtimĩturitaga tarĩ ĩrĩa twĩtaga otitis media. Otitis media nĩ kuga hena infection ya bacteria kana kĩ, kana virus. Ĩyo tũmĩtaga serous otitis. Na serous otitis rĩ, nĩ kuga homa ĩno yathi mahũri kwagĩa maĩ. Nĩyo ndĩnindaga antibiotics. Aca, ĩyo antibiotics itigũgũteithia. Ĩyo kaingĩ nĩ ndawa cia homa tũgũkũhe. Twakũhe, after one week matũ mau nĩ mekũhingũka na matũ mau nĩ megũkorwo kĩ, angĩkorwo nĩ marorirwo mone kana matirĩ na infection. Ũngĩrora rĩ, gwĩ kanyamũ twĩtaga otoscope rĩ, kana otoscope nĩ gakamera kau tũroraga gũtũ rĩ, mũndũ wĩna kĩndũ twĩtaga otitis externa, nayo nĩ infection ya gũkũ kamũberethi gaka kaingĩrĩte rĩ, ũroraga gũtũ ona ũkĩmũgucia no gũtũ external ear rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũiguaga akiuga mbu, nĩ araigua ruo. Ĩyo kaingĩ nĩ ear drop na nĩ kwagĩra. Angĩkorwo wĩna otitis media, na otitis media rauga infection ya gũtũ rwa gatagatĩ rĩ, warora wonaga karĩ red, nĩ ta pink, gũtũ guothe kũhianaga pink. Na warora pink ĩyo rĩ, ĩyo no aheo antibiotics cia kũnyua, na kwĩ hingo ũngĩthiĩ ũrore wone mahira makiuma. Now mũndũ wĩna ĩno ya homa ĩno arauga ndaraigua rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ ũkore gũtũ kũu ũngĩkũrora rĩ, ũrore tympanic membrane, yagĩrĩirwo nĩ kũhiana ta kabano, na kabano kau karikaga na thĩiniĩ na nĩ gacainaga mũno. Ũngĩkarora na ũtheri ũcio ũkona gagĩcaina gagĩgũcokereria ũtheri. Kau kenomo ũngĩthiĩ ũrore ũkore ke dull na nĩ karabaũnja out rĩ, ĩyo nĩwe aratũma hingĩka matũ, na nĩyo ĩtagwo serous otitis. Ĩyo kaingĩ rĩ, ĩikaraga wiki. He ndawa tũmaheaga na ti antibiotics. Ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gwĩtwara homa ĩgĩũka gũthira. Na andũ aya nĩo ũiguaga mũndũ akwĩraga kira ũguo, ageka ũguo akaigua ta ĩkũgwa, kana ona ĩtorwo ĩgarũra, ũkaigua mũndũ ũcio akiuga mbu, rumu nĩ ĩthiũrũrũkire. Tondũ gũtũ kũu kwĩ mawĩra merĩ: kwĩ wĩra wa kũigua na kwĩ wĩra wa balancing. Na balancing semicircular canals rĩ, nĩ ira-affectwo nĩ maĩ mau me hau. Ndĩrenda kũ digress o hanini wakairia njamba oereire ũyũ akauga aretwo Jane, Jane Masha wa Beddings, akauga, "Hi Mike, nakuanga na shida ya tonsils, especially time I'm on my period. What could be the problem?" Nacoka akongerera ati tonsils ici ya tonsil stones ziko na vidonda mob na it repeats itself sana, especially rĩrĩa e kahinda-inĩ gake ka mweri. Nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo ngaĩ icio. Na by the way, mũndũ mũgima ngaĩ itirĩ value. Ngaĩ icio cikoragwo hau kana ganjia gũkinyia mĩaka 2 ikathiĩ ci atrophic, igĩthiĩ igĩthiraga. Na ngaĩ rĩ, wega wacio nĩ atĩ twĩ ciana nĩ tuoyaga takataka gũkũ thĩ. Mwana wa ona angĩciarĩrwo kuona aciarĩrwo mũthũngũ wa mũindia wa mũafrika, no nginya gĩko gĩthĩoe, tondũ nĩguo tũmbĩtwo nĩ environment ĩno arageria kũmĩmenya. Naguo mwĩrĩ ũkamenya to gĩko gĩkĩ woya handũ ha kĩingĩre nda kana kĩingĩre mahũri rĩ, ĩkarehe njeci hau irũage na mũrimũ. No mwana ũcio anjia kũmenya mĩaka 3 ithiaga ithirĩte. Now angĩkorwo ngaĩ nĩ iroka maita maingĩ rĩ, then mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ ear, nose and throat specialist, arutwo ngaĩ icio igĩthengio rĩmwe, na ciarutwo ndakarwara rĩngĩ. Warĩ ũhoro wa ENT. ENT, ear, nose and throat specialist, acio nĩo macirutaga tu. Now ciahota gũkorwo igĩũka nĩ ũndũ wa kĩ? One, ciahota gũkorwo igĩũka tondũ hena kĩndũ arahũthĩra gĩka irritate ngaĩ icio. Nĩ ararĩa indo cia cukari, na kĩonaga ciana ciarĩa indo cia cukari, ciarĩa indo cia cukari, kĩaya kũkagĩa ngaĩ. To ngaĩ rĩ, nĩ ĩrĩ tũmarima kũu thĩinĩ. Ũngĩmĩrora wega ĩhiana ndare, nĩwona rĩa ndare ikoragwo ciĩ nyingĩ, kana grapes kĩhũba-inĩ. Ũngĩ magnify ngaĩ nĩguo ĩhiana. Tũmarima-inĩ tũu rĩ, nĩ harĩ kĩrĩa bacteria ciĩhithaga. Wacihe cukari rĩ, ika multiply, mũndũ ũcio akaya gũkagĩa na ngaĩ icio, na no iform tũmahiga, na tũmahiga tũu rĩ, twĩ ruo na ũngĩmũrora rĩngĩ wonaga karĩ mamira tarĩ exudate ciĩ hau, na nĩ tumaga. Now kĩrĩa kĩrĩa kĩratũma, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma hihi gĩũke around the period, na no mahenagia na gũkũ matũra, "Ai, we ndũrĩiguaga mũnungo." Ngai, tonsils citirĩ wĩra na mũnungo. Mũnungo nĩ wa maniũrũ, mũcamo nĩ wa rũrĩmĩ. Ngai itirĩ wĩra ũngĩ tiga kũrũa na infection. Kwenda kuona ibindi tukiragwo ati wo nyarutirwo ngai. Ndaiguaga mĩcamo. Ndaiguaga mĩcamo. Ngai, kana ũkairwo nyairutwo ngai. Eh, ngai ngai ndũtige atarĩ kĩiguaga mĩcamo. Aca, ngai ndĩrĩ anything na mĩcamo. Tonsils Ta- wĩra wacio to nĩ nĩ kũrũa. irĩkũ? Nĩ iria nĩ iria wahingũra nĩ iria kanua rĩ. ikũrũragwo kũrĩa thĩinĩ. Ĩĩ, nĩ iria ikũrũragwo kũu thĩiniĩ, na ũngĩcirora ihiana tarĩ itunda rĩ mwena na mwena. Oh. Mwena na mwena. Iria adenoids ndũngĩciona, na ngai ici ũngĩruta rũrĩmĩ rĩ, harĩa thutha he tũrĩma tũthundo tuonekanaga rũrĩmĩ-inĩ. Tũu nĩtuo kĩrĩa taste buds, kana iria itũmaga ũigue mũcamo. Rũrĩmĩ nĩruo rũiguaga mũcamo. Na ngai icio, tiga kũrũa tu na infection, itirĩ wĩra ũngĩ. Na mũndũ arutwo aiguaga mũnungo, aiguaga mũcamo, aiguaga everything, gũtirĩ ũndũ ikaga ũrĩa. Ndorĩtie ndagĩtarĩ wĩtagwo Irũngũ wa Ndirango, he is an ENT. Ngĩmũria, ndagĩtarĩ, tondũ nĩ wa recommend mwana arutwo ngaĩ rĩ, ngai aciĩkĩrĩte hau cia wĩra ũrĩkũ? Kĩ kĩratũma wende gũteithia ngai wĩra? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũnjĩre kana anjĩrie atĩrĩrĩ, atĩ ngaĩ rĩ, icio rĩ, nĩ irĩ ihinda rĩrĩa ibataranagia. Ta thereria andũ aitũ. Very true. Ndatheka tondũ nĩ ndona ũkĩũria Eh, ndamũririe ndagĩtarĩ. Now ngai ici, na kwĩ ngai mĩthemba mĩingĩ, na twambe tũ differentiate. Ngai ti ici andũ monaga gũkũ, icio tũrarĩrĩria. Ici cimbaga na irĩkũ? Ĩĩ, icio ciĩtagwo lymph nodes, na icio rĩ, nĩ irĩ chain. Haha nĩ harĩ chain, haha nĩ harĩ chain, haha nĩ harĩ chain. Gwĩ chain nyingĩ mũno mwĩrĩ ũyũ witũ kũ nginya Nginya gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ, icio nĩ cia infection. Ngai iria wathamia kanua ũcionaga harĩa mbere rĩ, tũmbagwo tondũ mwana ombwo rĩ, ndakoragwo na immunity njega. Mwana ombwo rĩ, ndakoragwo amenyerete environment ĩrĩa aciarwo basically. Na so ciũmbagwo nĩguo igĩe na devolution ĩyo, nĩ ta ũrĩa obici yarutirwo Nairobi ĩgĩtwarwo gwitũ Gatũndũ. Nĩ mwĩrĩ wonire, reke ndehe njeci haha hakuhĩ nĩguo kĩndũ gĩothe kĩraingĩra kanua gĩcungĩrwo hau. Na so wona mwana ũyũ akinyia mĩaka 2, 3 rĩ, nĩ ciarĩkia wĩra. Na cimbaga nĩkĩ? Cimbaga tondũ mwana ũyũ nĩ aragĩa na infection. Na rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe gĩtũmaga cirutwo rĩ, nĩ ũndũ ũmwe. One, cimbaga tondũ one, mũndũ ũyũ ena allergy, mũndũ ũyũ ena infection, either virus kana bacteria, na nĩ irarũa na mũrimũ. Ingĩkorwo nĩ iroka mũno, nĩ twĩtigagĩra itikae kũgia ngoro, tondũ nĩ ũiguaga andũ in future, ũiguaga mũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩ kĩndũ tũreta rheumatic heart disease. Ĩyo na ngwĩciria tuona kamwe kana tũrehutania na homa ici na na mũrimũ wa ngoro ngoro. iriume kanako, tondũ rĩmwe mwĩrĩ ũkĩgĩa infections icio iragũtha ngaĩ icio, iragũtha ngaĩ icio, ikagũtha ngaĩ rĩ, mwĩrĩ ũproducaga antibody, njeci mwĩrĩ-inĩ cia kũhũra. Na rĩmwe njeci icio rĩ, no cithiĩ ihũre valves cia ngoro. Andũ acio ũigue nĩ athĩnjirwo, nĩ ekĩrirwo valve, kana ũigue ona ũigue akĩrwo ici ciaku nĩ ciarehe thĩna, nĩ ira leak, no rĩngĩ agĩire nyamũ kĩrĩa rĩagĩire infection ya ngaĩ e mũnini. Koguo irutwo. Angĩkorwo nĩ iragĩa na infection, angĩkorwo nĩ iragia mwana kũhuhia, angĩkorwo mwana ũcio araria ahinganĩte na arĩaga athamĩtie kanua, nĩ irutwo ithenge. Na nĩ irutwo tu nĩ ENT. Na no kuna mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, warutana nĩcio njeci atĩ iraimba tondũ nĩ iranyitire rĩrĩ njamuthi iria irokĩte rĩu, ningĩ nĩ weheria ngaĩ. Njamuthi ici tigũgĩkĩingĩra, either kana nĩ bacteria kana nĩ fungi kana nĩ kĩ, ciothe itiagĩthiĩ rĩu mwĩrĩ. Very good. Ara- No rĩu rĩu- nĩ ciũria. Nĩ ciũria njega mũno. No rĩu at that point rĩ, rĩu ngaĩ ici mwĩrĩ nĩ ũdevelopete immunity ĩngĩ. Oh, Ona ciaingĩra mahũri rĩ, ciaingĩra mwĩrĩ-inĩ witũ, thakame-inĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũkũrũa nacio. Irarutwo tondũ Rĩu nĩ tondũ nĩ inenehete thĩiniĩ, nĩ igĩte mahira na he bacteria cirehitha hau. Na by the way, ũngĩkarora mũndũ wĩna tonsillitis icio ngai cimbĩte wega, nĩ arĩ mahira maumaga hau ngai-inĩ icio. Maumaga tondũ bacteria nĩ kũrĩa irarĩa hau, hena bacteria. So tũtiraciruta cio ngai, tũraciruta tũcihate Koguo nginya nĩ kũha bacteria icio ciĩ ĩrĩrĩ hau. Tũhiga tũnungaga ũru mũno, nĩ tũtũĩ tũu? One. Tũhiga tũu tũnungaga rĩ, nĩ by product ya tissue ĩrĩa yũragirwo, gĩko kĩrĩa kĩingĩrire hau na bacteria iria mwĩrĩ ũhũrire. So no ta mahira marĩa wonaga, nĩwona mahira mahũha, ihũa rĩkoragwo rĩna bacteria, rĩkoragwo rĩna nyama iria ikuĩrĩire hau, na rĩgacoka rĩgakorwo nginya antibody na kila kitu gĩothe mwĩrĩ ũgagĩkĩra hau, ũgakĩiga hau tondũ nĩwarĩkia haro nakĩo. The same thing tũmahiga tũu wonaga. So ngaĩ kũrutwo ti ngaĩ ũrutaga kila kitu, ũhataga hau nĩguo thĩna Ũrĩkũ ũcio tugaga ũthire. Mahũa nĩ demonic. Mahũa nĩ demonic, na mahũa kaingĩ ũngĩkona magĩũka mũndũ nĩ ekwenda gũthiĩ gũcekwo nĩkĩ Atĩ kũrathiĩ. either cukari. Cukari, HIV, cancer, tũmaũndũ tũra he kĩndũ kĩragũtha immunity ĩyo ya mwĩrĩ, tondũ ihũa rĩngĩgakinya mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũrũĩte. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩguo hihi ndiũĩ kana twĩ hakuhĩ njenga kũgũra No ohoma ĩno rĩ, nĩ tũkũmĩtindatindĩka tondũ tuge ĩno nĩ university. Mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩrĩ homa ĩno ĩtanathondekwo nĩ yahũra ngaĩ rĩ, ĩna mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ya ngoro ĩrehaga? Toguo wagweta andũ akora mũndũ ũyũ rĩ, mũrimũ ũyũ ũrĩmũraga wa ngoro waumanire na homa ĩrĩa arwaraga, ngai icio ciaimbaga, ngai icio itarutirwo. Ta tuone mĩrimũ ĩrĩkũ ĩyo. Very good. Now homa ĩtarathondeka, nĩ twambe tuge ngaĩ, to homa ngaĩ kaingĩ tũtigũcia tugire homa nĩ indo nyingĩ, na rĩu homa ĩrĩmbũragwo harĩa ĩrĩ. Rĩu ĩno tonsillitis nĩ tondũ tonsils nĩ ciagĩa na infection na nĩ ciaimba. That's basically ũrĩa ĩminaga. Tonsils rĩ, he nyamũ twĩtaga streptococcus group A, ĩrĩa nĩyo ĩkocaga tonsillitis kaingĩ. Na ĩno wona yoka yarehe tonsillitis ici rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ antibody. Antibody nĩ kuga tondũ bacteria nĩyo antigen rĩ, mwĩrĩ nĩ ũproducaga njoeci iria ikũhũra bacteria ĩno icithengie. Wona cia produce wo rĩ, to nginya iria igĩthiũrũrũka thakame-inĩ, ithiũrũrũkio thakame, icoke hau, ithiũrũrũkio thakame-inĩ, igĩthiĩ ngoro ikiuma rĩ, antibodies icio ithiaga ikenyitĩrĩra valves icio cia ngoro, no igathũkia na iga cause inflammation. Itirarehe muscle infection, nĩ inflammation kana nĩ irritation ciarehe. As tũrakũra rĩ, valves icio rĩ, no ikarehe thĩna, no ta arthritis joint ĩngĩgũthwo twakũra nĩ ĩrehaga thĩna. Nĩ ikarehe thĩna, na nĩho hau ihethiĩ tũinya valve ngoro-inĩ. Nĩ tũrĩ mitral, nĩ tũrĩ bicuspid, nĩ tũrĩ iria ciĩtagwo pulmonary, nĩ kũrĩ aortic. Harĩa yagũthwo rĩ, wona twakũra rĩ, valve ĩ tũ leaflets twega mũno. Tũ leaflets tũu ũngĩtuona tũkĩgũtha rĩ, tũhingũkaga ta mũrango ũrĩa nĩwona mũrango wa supermarket ũhingũkaga ũgeka ũrĩa, kana ici twĩtaga French door, ũhingũka ũkahinga, thakame ĩno yoka gũcoka ĩkerwo thiĩ nĩguo ĩngĩ yũke. Rĩu nĩ kũ leak, ũkaigua hena kĩndũ twĩtaga Nĩ ĩraingĩra rĩu mwena regurgitation. ũyũ ũngĩ. Wauga Ĩkaneneha. Streptococcus Group pneumoniae. A. Ĩtagwo Streptococcus group A. Group A. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo kaingĩ ĩrehaga ĩyo tonsillitis icio. Streptococcus pneumoniae rĩ, nĩyo ĩrehaga community acquired pneumonia most of the time. Neo nĩyo hihi njeka twanaukiria ĩno nayo ĩretwo atĩrĩrĩ hospital acquired pneumonia. Very good. Atĩ ũrakora atĩrĩrĩ, njenga nĩ akoma thibitarĩ. Okay, na niĩ ndikĩrĩ kanua. Ndirĩ gĩtaa gĩa gũkũroga njenga. Nĩtwagwetire njenga waku, no ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, tũgacoka tũkaigua nĩ aratũtigire, na rĩngĩ arakomete nĩ mũrimũ ũngĩ, akĩrorwo atĩ nĩ hospital acquired pneumonia. Nĩ sokoni. Atĩ arakomete nĩ ũndũ wa mũrimũ ũngĩ, no nĩ akoma. Nĩ kakaĩrĩ njũru atĩa? Ĩyo nĩ njũru mũno, ĩyo nĩ njũru. Ĩyo rĩ, tũmĩta hospital acquired pneumonia, no ĩtagwo nosocomial pneumonia. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, bacteria cia gĩcagi rĩ, cia matũũra rĩ, itikoragwo ci exposetwo ndawa mũno. Bacteria cia thibitarĩ rĩ, ikoragwo ihũrĩtwo ndawa, ikagũthwo ndawa, na ĩkĩhũrwo rĩ, bacteria nĩ ĩcenjagia. O mũrũ anjũragaga nĩ Ũguo nĩ mutation. Nĩ mutation within the genome ĩyo ya bacteria ĩyo. Now the problem is, ĩno ya thibitarĩ yagĩa mũndũ tondũ e thibitarĩ rĩ, ndĩkũhũthĩrwo antibiotics iria ingĩahũthĩrirwo gĩcagi. Ĩno rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩ more complex. Na mũndũ ũyũ rĩ, menye thibitarĩ nĩ mũrwaru na bacteria ici nĩ ng'eni. So yoka rĩ, ĩno nĩ ĩkũmũgũtha mũno, na treatment yayo, actually most hospital acquired pneumonia icio rĩ, nosocomial pneumonia rĩ, tũcithondekaga na antibiotics IV. Na the second thing, ona nĩ kũrĩa ventilation, ventilator, mũndũ ũyũ athiĩ ICU nĩ ekĩrwo machine ventilation. Nĩ athiĩ akagĩa pneumonia, akaya gũkorwo ena ĩrĩa ĩraingĩrire ventilator acquired pneumonia. Nĩ kũrĩ ona angĩ mathiaga tondũ arathire tondũ ena ndarahota kwaria wega, kana ona andũ aya ũrona njohi makĩnyua, akagĩa rĩngĩ kĩndũ ta kĩrĩa, aspiration pneumonia. Kĩrĩa ĩthiaga nĩ atĩ harĩa yagĩra nĩ wega tũmenye, na nĩkĩo twĩraga mũndũ ũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũthiĩ thibitarĩ ta gũkoma rĩ, no tũthiru na kĩ nĩyo yatũmire wone America tene. America mũndũ admitagwo thikũ nyingĩ mũno. Thikũ ici marindiucaga thikũ cia kĩ rĩa gũkorwo. Yeah, it's true. Ĩhĩ, na ũgakora nĩ mathondeka outpatient, inpatient, outpatient policy ya ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩguo thenge kĩ, na kĩona nginya ciana igĩkanio gũtinda thibitarĩ. O itokuonaga mũndũ nĩ ahehenganirie ciana One. atĩ tondũ nĩ arathiĩ kũrora mũndũ. It is very risky. Ona mũndũ ũrathiĩ na mwana thibitarĩ, tiga gũtinda ũkĩmũteng'eria kũu, mũnyite ũmũige hakuhĩ nawe, tondũ nĩ arĩthi kũu atanganie, anyite eke. It is very good ũcontain mwana waku. Ona angĩkorwo nĩ mwarĩ wa nyina. Ona angĩkorwo nĩ mwarĩ wa nyina. Okay, nĩ tũgũikĩria. Tũgũikĩria na tũgĩcokeria njenga rĩ, nĩ ũndũ wa arutani arĩa maratindania na ciana citũ rĩ, ĩgũtiĩ kaũndũ kaugire ngaĩ na mĩrimũ ya ngoro. Njenga ndona atĩrĩrĩ, atĩ arutani kana aciari mabatiĩ kũrora kaũndũ gaka, trouble in gaining weight. Ah, atĩ anga bruise maitho, ĩtiguo lips, tongue and nails. Difficult harĩ feeding, kũrĩa, fast or rapid breathing. Na kana ũguo noguo no nĩ gathayu nĩ ũthaya atĩ ici rĩ, hihi njega nĩguo ndagĩtarĩ agĩcoka nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, wa gũkorwo mwana ũyũ ũtũraga ũthondekithagia ngaĩ ici nĩ agĩre na thĩna wa ngoro, na maũndũ maya hihi nĩmo maronia atĩ ena thĩna wa ngoro. Sawa, ndenda tuikirie, twicokereria. He mũndũ gwĩtwo Charity Muraya aroria kũheha moko na magũrũ, what could be the problem? Nĩ ndona ũngĩ ũroria ũhoro wa kĩrĩmĩ, atĩ merĩtwo marenge ciana ciao ciothe irĩmĩ. Warengirwo? Aca. Niĩ ndahonokire ciarara. Gwitũ ũngĩarengire mwana kĩrĩmĩ, cũcũ. By the way, ciarenga. No ũkorwo nĩkĩo wĩ thauti, mwĩ thauti njega. Cũcũ witũ rondo ona ndiũĩ kũrĩa ũngĩararire. Na kanyamũ kau rĩ, ĩtikũra nĩ Ngai wahonokagia andũ, tondũ ĩtokarwaria andũ angĩ mĩrimũ. No karwaria, ĩni. Ĩtikarware rwenji. Ĩni, mũno mũno mũno. Ndũgarĩ njenga gakorwo tarĩ karũhiũ kanore no gakaunwo harĩa. Rĩu kau nĩko gathi gakagucia. Asanti inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ndona mũndũ gwĩtwo Danko Marangi, asanti sana. Charity Mary na arĩa angĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria cianyu, tũgĩcokereria tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ũkuo rĩngĩ mũthako wa Wangu wa Makeri nĩ ũcokete. Thengio mũno. Due to public demand, Kwandego Production nĩ marakũrehera mũthako wa Wangu wa Makeri the rerun. Mũndũ warĩ na igweta. Thursday tarĩki 28 nginya Sunday tarĩki 31 mweri ũyũ wenana, nĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kenya National Theatre. Ĩ hihi nĩ waiguire ngumo cia mũthako ũyũ? Ĩ hihi nĩ wacereirwo kũgũra tigiti? No wende gũcama mwago wa Wangu wa Makeri? Nĩ tũcokete. Ĩhĩ, nĩ maitho, cokia rũrĩmĩ. Wangu wa Makeri rerun, tigiti nĩ 2,000 tu. Gata tigiti kũhĩtũkĩra viewtickets.com kana madfund.com. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka tũrĩtindaga haha twathwo nĩ mũndũ mũka. Wangu wa Makeri, bigger, better na chama tu. Wagwa Makeri brought to you in partnership with Royal Media Services. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Imagine life yako ni kama seesaw, eh? Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio ibalance, vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly, mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nick, niki kiratuma wĩingĩrĩrie mathirĩ-inĩ maingĩ nĩ ũndũ wa ũhiki? Mathirĩ marĩkũ? Do I owe you money? Yani wewe uga usponsor thũ citũ citũnine biũ, eh? Sige hinya itũnine ituangamize. Mũthuri waku ugaga kwĩ hĩndĩ wĩkĩraga mũndũ heho. Ndamwĩkĩra heho, we ũgĩũka ũkĩmwĩkĩra ũrugarĩ. Sawa hinda. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ĩno nayo nayo 0790 300 300. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Twaingĩra hau hetagwo ha gũtiriha, he mũndũ ũrauga mwana wake ena wart kanua-inĩ na mageretie kũmũhaka podofin something no ndĩrathira, akoria megwĩka atĩa. Ũngĩ nake akauga good morning, mtoto wangu ako almost 3 years, anafikisha this Sunday. She has been having occurring tonsils kama the last 2 months. Ametibiwa tonsils mara mbili. Niulizie daktari what could be the problem na egwĩka. Very good. Twambe tũthiĩ hau harĩ wart. Na wart nĩ barara nĩguo cita na iko citagwo barara ici wonaga rĩngĩ mũndũ nĩ agĩa na nĩ marahĩtia tondũ especially podofini arahũthĩra rĩ nĩ ĩrĩaga ngothi mũno na kwanje hutagithio kanyamũ kanini na ũngĩthaka nĩ kũrehe kĩronda kĩnene mũno hau na ĩtige scarring. Nao ningĩ mera mambe matigane gwĩka ũguo. I'm hoping ũcio ũreka nĩ pediatrician, na angĩkorwo ĩ hau na ndĩrathira barara ĩyo rĩ, mwana ũcio nĩ ambe onwo nĩ dermatologist. Dermatologist ndagĩtarĩ a ngothi rĩ, mone nĩkĩ, tondũ no ĩtiganwo angĩkorwo ndĩkĩrĩ na thĩna no ĩtiganwo na wĩikare ũguo. Na angĩkorwo no nginya ĩrutwo rĩ, Harĩ mwana rĩ, angĩkorwo no nginya yume ndagĩtarĩ ũcio, no exercise no athiĩ amĩrute ĩthenge. But ũguo mareka nĩ trauma harĩ mwana, to kanyamũ kau rĩ keruo mũno na karĩaga na gathũkagia ngothi ĩyo mũno mũno mũno. Now harĩ ũyũ ũratwĩra mwana wa mĩaka 3 nĩ anjia kũgĩa na thĩna wa ngaĩ gũka ikĩũkaga igĩũkaga rĩ, ti unusual mwana kũgĩa ngaĩ, tonsillitis kana homa. That's not unusual. Mwaka mũndũ kũgĩa homa rĩmwe merĩ, it's okay, ĩyo nĩ expected. No mwana ũyũ angĩanjia kũgĩa nĩ aragĩa tonsils ici nĩ iroka igacoka igoka igacoka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonithanio na ndagĩtarĩ wa ear, nose and throat specialist, nĩguo arore one ngaĩ icio cigĩkinyia maita 3 rĩ within mwaka ũmwe rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthengio, tondũ thĩna ũyũ mahĩtia marĩa meho nĩ atĩ mwana ũyũ ekũ expose wa antibiotics. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho kaingĩ ũkoraga mwana ũyũ nĩwe ũtwarire, mwana ũyũ nĩwe ndarĩ na maũndũ maingĩ ona ũkuona wona tena ngaĩ, ũkaya gũkorwo nĩ ekĩrwo IV, nĩ anjia kũheo very strong and very broad spectrum antibiotics, na ici nĩ gũthũkia igũthũkia, tondũ mwĩrĩ ũthiaga ũkĩmenyagĩra ndawa ici, ũkĩmenyagĩra ndawa ici. Mwana ũyũ akaya gũkorwo angĩrwara kaũndũ kararĩ outpatient nĩguo kũmũtwara kĩ, na nĩ ũrathũkia, tondũ aheo antibiotics iria aheagwo ta nyingĩ nĩ ingĩ twĩtaga Augmentin rĩ, ciakĩra nda rĩ, ithiaga irĩte bacteria ciothe cienda immunity itũ nyingĩ ĩnda mara-inĩ. Na so okorwo nĩ woraga antibiotics icio rĩ, nĩ woraga immunity ĩyo rĩ, mwana akaya kũgĩa na infections after the other, after the other. So angĩkorwo nĩ agĩa tonsils ciroka maita 2, nĩ athionwo nĩ ear and nose throat specialist. By the way, Njenga, take tũcoke na thutha, auga what ĩyo nĩ ya mwana wake, arauga nĩ wa Ndanauga nĩ wa mĩaka igana. Ndarauga nĩ wa mĩaka igana, no arauga ena wart ĩtarathira, makamũhaka Podof something. Podofin. Kũrekwo ũguo ĩ, andũ magĩthiĩ kũgeithia ciana cia andũ, magathiĩ gũkicaga andũ ciana cia andũ, atĩ Njenga, atĩ mĩrimũ ĩmwe ĩragwa, ũgakora mwana ena STI, tondũ atĩ nĩ okire gũcũgio. Wajua? Na exactly rĩu hau nĩ wagũtha. Ndũrĩ rwagũtha. Mũcumarĩ. Na to rĩu mĩaka itũ na Njenga tũkĩkĩrĩte maũndũ macio ti ũhoro. Ũhoro wa ciana atĩ nĩ ira expose mĩrimũ, tondũ na ithuĩ andũ agima rĩ, ona ithuĩ mĩtugo itũ ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki, kũrĩa ũraire, kũrĩa ũtindaga, wĩna conditions ingĩ, no haha hena kana kanini, Njenga, atĩ ũka gũcũgia mwana. One. Ũgakora tau hena, there is a case, Njenga, ndĩrathomaga handũ, mwana agakorwo ena form of HPV kana gagũciarwo. Oh my. Kwaririkana gwa trace nĩ tondũ kwarĩ na anga mwana ũrokĩte kũgeithio, tondũ aya nao maroka kũgeithia ciana rĩ, nĩ marakici ciana ta ma address arĩa matũmagia maũndũ macio. Tũcokerie aciari aitũ maitũ mũgũre kariũa ngatho, tondũ hĩndĩ itũ nĩ twatanukagĩrwo marigũ. Mĩtahato. Mĩtahato yago irio ikiuma kanua, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ harĩa ũgĩ wakinyĩte. Thikũ icio watanukĩra na the thing nini na nĩ gũkĩmbarara ici no korwo ciaumire hau rĩ, mwana mũnini ndwagĩrĩirwo wĩ mũciari, it is very irresponsible gwĩtĩkĩria mũndũ oke na kuu anjie kũhutia mwana waku, atĩ kũmũhe Marakenda mareherwo iheo. Now the problem is mĩrimũ ĩrĩ specific ĩrĩa ĩngĩrehe thĩna ũcio. Wa mbere nĩ iria twĩtaga herpes, nyamũ ici wona ikiuma gũkũ kanua-inĩ, herpes simplex 1 rĩ, ona tu ici ciũka ũkona mũndũ omboroka kanua rĩ, mũndũ ũcio angĩkorwo enacio akici mwana waku, nĩ ekũhe mwana waku Nĩ sexually thĩna ũcio. transmitted? Ici mo it can be so nĩ harĩ Herpes. Herpes simplex 2 rĩ, nĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ. Simplex 1 nĩ ĩno ya kerĩ, nĩ ireka atĩa? Nĩ iranyitana. Kuonana kĩmwĩrĩ mwana tu ũhe mwana waku, na mwana nĩ mũnini, na yaingĩra mwĩrĩ virus ĩyo ndiumaga, ĩyo ĩgũtũra mwĩrĩ-inĩ Atata. nginya mũico. Mũndũ wanagĩa virus ya herpes, herpes ndĩthiraga. Kĩrĩa ĩkaga, ĩflareaga up rĩrĩa immunity yathiĩ thĩ, na tondũ homa nĩ suppressaga immunity, nĩ nĩkĩo cionaga ciaumĩra, ĩgacoka thĩ. Number 2 nĩ HPV, na nĩwe ĩrarehe warts icio ũrona. Human papilloma virus. Yes. Na ĩ ĩ strains nyingĩ iria igĩrĩ tũmakaga nacio nĩ 16 and 18. No mwana ũyũ wahota gũkorwo rĩngĩ athire agĩkicwo hau, atĩ nĩ kĩ kĩ, atĩ kĩ ciathire icio metaga anga gũcũgio, mwana ũcio akauma hau na HPV. Mwana ũcio ũkaya kuona nĩ agĩa mbarara kanua, nĩ anjia kũgĩa maũndũ mau. Mũndũ wĩna mwana, ndũkareke mũndũ agũkicĩre mwana. Ona moka gũcũgia nĩ maige mwana o hau, mũndũ Ĩtoka eke igwa atĩa? gakoti-inĩ kao. Ĩni. Aroka kũmũcũgia cũcũ macũgagia makĩrora examination kũrora mwana ũcio ũrĩa Kwanja ahiana. ihĩĩ. Thikũ ici thibitarĩ mwana aciarwo nĩ ithuĩ tũroraga, oka gũcoka nĩ ithuĩ tũroraga, aragũcũgĩria mwana arore kĩ, nĩ arehe kĩheo atige mwana harĩa. Herpes zoster. Yes. No agĩe no agĩe herpes ĩyo. Happy angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũra rĩu rĩ, thĩna ũmwe mũnene andũ aitũ matirĩ meka ũrĩa matirĩ mamenya, na especially kũmenya mĩrimũ ĩno ĩmwe, herpes zoster kĩrĩa ĩkaga kana shingles ĩkosagwo nĩ virus ĩrĩa ĩkoragwo ĩhithĩte na gũkũ ngothi-inĩ. Ĩngiumĩra rĩ, mũndũ ũcio akorwo ena tũthundo, mũndũ ũcio akorwo ena rash na nĩ thundo icio nĩ ciumĩrĩte rĩ, ahutie mwana waku rĩ, mwana ũyũ ti immunized, mwana ũyũ immunity yake ti njega. What you exactly just did nĩ ũkũhe mwana ũcio. Nĩguo tugaga mũndũ wĩna kĩrĩa shingles kana herpes zoster rĩ, agĩrĩirwo nĩ ndagathiĩ hakuhĩ na mwana, ndagathiĩ hakuhĩ na mũndũ mũtumia wohete nda, na ndagathiĩ hakuhĩ na mũndũ mũkũrũ. Kana mũndũ ũtekĩtwo immunization, tondũ wona athiĩ amũhe ĩno ĩgũka nĩ ĩkũmũgia. Ĩ gũkũ mwana ũkaga gũthambio, nĩ gũthambia mwana nĩ gwĩka atĩa? Atumia moha nda rĩ, matikoragwo makĩharĩria kũgĩa mwana. Mwana mokaga kũinwo nĩ atumia a rika rĩao. O kũu gwĩtagwo ĩyo nĩ ũgĩkũyũ. Rĩu rĩ. Ndaigua ĩyo gũthambia nda. Nĩ oha nda. Oh, baby shower. Ĩtagwo baby. Oh! Gwĩkĩra gũthambio twĩciria hena ũgĩkũyũ tũtaro. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũritũ, mũtumia ũyũ rĩ nĩ oka kũmbĩrĩrwo nĩ atumia a rika rĩake na mena the same conditions icio wagweta, HPV wauga, herpes, homa, homa, kĩ, mpox, all that. Ito aya nao rĩ, no andũ rĩngĩ nĩ andũ a cerehe tiguo matigagĩũka gũkũ gĩthagarago-inĩ gĩkĩ rĩ, immunity ya mũtumia ũyũ no ĩhana atĩa? Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ angĩgĩa ĩngĩhũra mwana ũyũ enake wanda? Tondũ most of them ngora ũkaigua atumia meka maũndũ macio rĩ, there are miscarriages ironekana kana rĩngĩ stillbirth, hena maũndũ marokania no ũgakora mũtumia ũyũ rĩ arakuĩte pregnancy yake wega o nginyagia rĩrĩa arokire kũinĩrwo nĩ atumia a rika rĩake agĩa na mathĩna. Nyamũ icio rĩ, na huru itũ ona nĩkĩo ndamba gũtuĩka ngũrĩte tondũ ndirĩ ndaigua gũthambia nda rĩ, na baby shower now makes sense rĩ. Nĩ tũkwenda twa mĩtugo ĩmwe tũthengie, tondũ mĩtugo ĩyo ndĩrĩ ũgĩkũyũ-inĩ. Niĩ baby shower ndamĩoneire America, na ũrĩa celebrate-agwo gũkũ tiguo celebrate-agwo kũrĩa, tondũ ũinvitaga andũ specific, na andũ aingĩ ona mokaga baby shower rĩ, nĩ iheo matũmaga, tondũ basically nĩ gũkĩhe mwana kĩ. No gũkũ rĩ, mokaga na athuri, mokaga na njohi, mokaga na ndũĩ ciothe. Maũndũ. Magĩkaga atĩa? One, nĩ ũgwati na nĩ mũndũ nĩ ekwenda emenyerere, tondũ andũ aya moka rĩ, ndũĩ nĩkĩ mararĩa, ndũĩ nĩkĩ maranyua, ndũĩ nĩ a mena ritho. Nĩ wĩtie andũ othe makenaga atĩ tondũ wĩna nda wohete, wĩna wegũka na no akũhe kĩndũ ũkore na thĩna wa mwana. Na the other thing is, mwoka rĩu mũkuhanĩrĩirie rĩ, ahota gũkũhe homa, ahota gũkũhe, you need to No, contract COVID. Ĩni ona By the hĩndĩ ya way, COVID long ciagĩũka COVID rĩ, mũno rĩ, andũ nĩ magwatanagia. Aca, tondũ ĩyo rĩ nĩ effect ya after COVID. Ĩyo kaingĩ nĩ mũndũ warwarĩte agakwaga gũkorwo na mũrimũ na dalili ya cluster of symptoms na kũu mbere. No niĩ ngiuga icio gũthambia ndeo kana baby shower rĩ, andũ nĩ mekwenda mamenyere mũno. Nĩ tũrona mathĩna maingĩ marauma hau, tondũ nĩ megũka manjie kũhe mũtumia ũcio njohi, nĩ temptation, ngoma ti kahĩ. Andũ nĩ mekwenda memenyerere. Kwĩragwo ngoma aruire na araika magĩthiĩ themba. Tikaĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kisley Davis arauga, "Hi Mike, mtoi wangu ako 5 years but akilala huwa ana snore sana na kwa mapua ndani kuna tuvimbe tudogo." Nake ũngĩ akoria haha, "Please explain causes of snoring at night and the remedies." Catherine aratũrora kuma kũrĩa Murang'a. Very good, na especially tondũ ũrĩria mwana tũnyitithanie harĩ ciana njega na ndĩritũ rĩera, njĩra ya airway kana njĩra ya rĩera ya mwana rĩ, nĩ njeke mũno, nĩ ngunderu mũno. Na mwana ũyũ rĩ, rĩera, njĩra ĩyo ya rĩera ndĩmenyerete maũndũ maingĩ, na so mwana angĩhĩtia arware homa kana mwana ũyũ angĩhĩtia agĩe na gathĩna rĩ, nĩ hingĩkanaga mũno mũno mũno. Harĩ ũyũ ũra Kingsley ũramba kuga maniũrũ, arora maniũrũ arona mũimbo rĩ, icio kaingĩ tũciĩtaga nasal polyps. Na nasal polyps rĩ, nĩ Rĩo ya maniũrũ rĩ ĩkũraga hypertrophy na ĩrakũra tondũ hena kĩndũ persistently kĩra irritate maniũrũ, indo ta iria allergens, indo ta perfume, indo ta heho, indo ta kĩ, icio nĩcio kaingĩ ũkoraga. Na icio kaingĩ itinengeragwo ENT, ear nose and throat specialist, he spray mangĩhe mwana kana no mathiĩ macirute. Thĩna nĩ atĩ angĩthiĩ acithondeke na kĩrĩa kĩracikorwo cigĩtithirĩte allergy rĩ, igũtũra ciũkaga. Now kũng'orota ũtukũ rĩ nĩ ũgwati, is actually a problem harĩ mũndũ mũgima na harĩ mwana, tondũ ĩkoragwo agĩkwĩra mwana ũcio kana mũndũ ũcio mũgima rĩ, ndarahota kũhuhia wega. Na most likely harĩ andũ agima rĩ, twendaga kũgĩa na mathĩna na nĩkĩo ĩtagwo obstructive sleep apnea. Twendaga gũkorwo rĩngĩ pressure, mũndũ ndaranogoka, mũndũ no agĩe na complication ingĩ na kũu mbere. Harĩ mwana specifically nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, tondũ nĩ kuga mwana ũyũ ndara wona twakoma rũrĩmĩ nĩ rũgũthiĩ rũhinge harĩa njĩra ya rĩera. Mũndũ ũyũ rĩngĩ ena adenoids, kana rĩngĩ mwana ũyũ ena ngai ciĩ harĩa, na mwana ũcio akĩng'orota ndarahota gũkoma wega. The problem na especially harĩ mwana, onwo nĩ ENT rĩ, ĩyo nĩ indication ĩmwe ya kũruta ngai icio ciĩtagwo ya adenoids na tonsils. Icio nĩ irutagwo nĩ ũndũ wa mwana gũkorwo akĩng'orota, mwana ũyũ ndehumbagĩra, mwana ũyũ araraga akĩgariũka. Nĩcio ciana iria mwakoma nacio ikũrangaga mũtwe ikĩũrũra igĩcaria rĩera, to kĩrĩa mwana ũcio areka rĩ nĩ gũitwo araitwo nĩ ngai ici. Aitwo kahiana tarĩ mũndũ mũite, no nginya arũe acarie rĩera. Tukĩguthũkaga. Ĩĩ, tũkĩguthũkaga. Na wona athiĩ rĩ, wona athiĩ gũthiĩ deep sleep rĩ, akaigua nĩ ndaraitwo, agacoka mwana ũcio ndanogoka. Na nĩcio ũiguaga ciana ici rĩ thukuru ciĩragwo ciĩna ADHD, itũraga ciĩragwo atĩ mwana ũyũ nĩ ekũheo ndawa, nĩ ararũgarũga mũno, tondũ ndarahota kĩ. Nĩcio ciana iria ikĩrĩa ũiguaga nyina atũraga augaga ko tangĩhinga kanua ũkĩrĩa, tondũ wona to nĩ ahinganĩte biũ maniũrũ rĩ, kĩrĩa no nginya ahingũre kanua huhie na kanua kau. Ciana icio no nginya irorwo. Mwana ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuonwo nĩ ear nose throat specialist. Mũndũ mũgima agĩrĩirwo ambe athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ acekwo nĩkĩ kĩratũma ng'orote, na then no he tũmaũndũ angĩkĩrwo tũrĩa tũkũgirĩrĩria kũng'orota tondũ nĩ ũgwati. Ta twĩre atĩrĩrĩ, na by the way Njenga, nĩ twageithio nĩ Betty wa Maoro. Auga atĩ wĩ Thank you, mũũgĩ mũno. Betty. Oh, thank you. Nĩ na kũrĩ na ici mũno Thank atĩ you. ũhoro wa kũhĩga. Thank you. Thank you. Tondũ Thank you. twauga akwĩre, tondũ ithuĩ twakwĩra ũkuona tarĩ gũgũicera atĩ twana tu Njenga tũtakomaga rĩ nĩ tũhomaga. Is it true? It is very true, tondũ tũtihotaga kũrĩa. Nĩ kwaga kũrĩa na kwaga toro. Na kwaga toro na gũkorwo nĩ tũrahũthĩra energy nyingĩ. Nĩ kana kĩrĩa gĩtũmaga wone kana gaciarwo gakome mathaa nginya 16 nĩguo gakũre. Gakũraga rĩrĩa ge toro. Gakũraga rĩrĩa ge toro, exactly, tondũ kana ke body service area yako nĩ nene mũno, so nĩ gaspendaga energy nyingĩ mũno. Rĩu kĩrĩa kareka ge toro rĩ, metabolism ĩkagũthwo thĩ. Yagũthwo thĩ rĩ, mwana ũcio nĩ arahota gũkũra, nĩ arahota gũkũra. Rĩu mwana ũyũ ũtarakũra rĩ, ũtararĩa, ũrahingana rĩ, one ndarahota kũrĩa tondũ nĩ araitwo akĩrĩa. Nĩkĩo ũraigua magĩka atĩa. Na wona twana tũu kaingĩ twendete indo cia cukari mũno tondũ tũrenda energy nĩguo tũikare tũgĩkaga ũrĩa. Number 2, mwana ũyũ tondũ ndarahota gũkoma rĩ, ararara ta mwana wĩ ihenya, nĩkĩo ũrona gakĩhoma. Na kaingĩ marutwo ngai icio magĩra mathondekwo rĩ, mwana ũcio athindiraga. Tondũ nĩ njũĩ kwĩna wĩra Njenga megũkorwo makĩruta rĩ, reke tũ approach medically na ngombo hihi Njenga rĩrĩa megũkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ irua. Now, Njenga hena mũndũ watũria atĩrĩrĩ, mwanake rĩ wake rĩ erekeire kũgimara. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twatarĩria rĩ, e njia panda, ndaramenya wega. We araigua tangĩenda ya ta ndagĩtarĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, mwana wake akũgimarĩrio kũ, nĩamũtware thibitarĩ arue ũrĩa kwagĩrĩire, ũkehiũhĩrie, tondũ hihi ndaramenya medical records ya ciana ici ciothe ciathiĩ kĩganda. Rĩu rĩ ta wĩriganĩrio wĩ mũgĩkũyũ ĩ, ũtare aciari arĩa ciana ciao merekeire ciana cia ihĩĩ gũthiĩ kũruithia, ĩ ikũruĩra kũ, tondũ maũndũ maya mothe nauga nginya herpes, nauga ũhoro wĩgiĩ kĩ HPV, rĩngĩ no ũkona kwĩna ihĩĩ ona Njenga itarathiĩ kũrua nĩ cionanire kĩmwĩrĩ, kũringana na ta ndonaga age ya ciana nyingĩ ona cia airĩtu by 9 years nĩ marĩkĩtie kũgĩa na intercourse. Rĩu thĩ ĩhana ũguo, ciana citũ rĩu cierekeire gũkũ kũgimara, tũgũcigimaria atĩa ndagĩtarĩ? Very good, na nĩ kĩũria kĩega mũno. Number 1, choice yake ĩrĩa ekwenda rĩ, nĩ ena choice na kũrua nĩ elective, ti atĩ mwana ũcio no nginya hena kĩũndũ kĩrĩa, but tũmĩ approachaga maũndũ maya. Mwana ndakaruithio nĩ mũndũ ũtarĩ ndagĩtarĩ. So Number one. twambĩrĩria hau, ekũruithio no Aruithio nĩ ndagĩtarĩ, no aruithio rĩngĩ nĩ clinical officer. Okay. Rĩngĩ kũrĩ nurses rĩngĩ magĩrutaga wĩra na ndagĩtarĩ moĩ, kana ndagĩtarĩ we mwenyewe ũrĩa ũĩ ũruithagia. So can we so say- maveti ndagĩtarĩ wao. Can we say nĩ ndagĩtarĩ gĩkĩro kĩa ndagĩtarĩ Kĩnuthia? No wĩ kaingĩ surgeon nĩ moyaga no ye gũka Okay. thikũ ĩmwe arute wĩra ũcio. Surgeon nĩ moyaga to kũruithia is a simple procedure. No, I'm Ya talking gwĩka. about a parent. Ĩĩ. Nĩ nje ngwenda kũruithia kĩhĩ. Ĩĩ, It is not ĩĩ. communal. Ĩĩ, ti communal. Or myself Kũruithia or thikũ you. ici ti communal. Ta recommend no ũbatiĩ kũruithia kĩhĩ Ũrĩa gĩaku. ũbatiĩ kũruithia rĩ nĩ andũ either surgeon no aruithie, ndagĩtarĩ general doctor no aruithie angĩkorwo nĩ arĩ na ũgĩ ũcio, nĩ athomeire clinical, nĩ kũrĩ clinical officer mathomeire Anaruithia. surgical, ĩĩ. Akorwo anaruithia. Ĩĩ, ĩĩ, ona aingĩ makoragwo theatre, no aingĩ makoragwo theatre. So angĩkorwo nĩ akinyĩte hau rĩ, no etĩkĩrio on one condition, group ya vet no ũraruta wĩra ũcio. Number two, now ciana kũrĩa igũkoma kĩganda rĩ, we wĩ mũciari nĩwe wĩna right ya kũmenya nĩkũ wĩ environment ikarĩte Kana atĩa, ũgĩkomia waku ĩhiana gwaku atĩa. mũciĩ. Ũngĩigua ndũkũhota rĩ, na to wakĩnja ndiga nĩ ũndĩ mũgĩkũyũ rĩ. Wĩkũra wĩriganĩrie hanini. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũgĩa na bias. Ĩĩ. Ndũrĩa njenga gũgwĩta Friday rĩ, ũkĩenda ũndũire rĩ. Ũngĩigua ndũkũ no ũmũige mũciĩ, no athiĩ thibitarĩ. No We have kids mathiaga kũrũa. kĩrĩa. Then haha rĩ, abatiĩ kũruĩra tondũ nĩwakora maita maingĩ rĩngĩ andũ moya kĩhoro ta gĩkĩ ũguo kwarũma metha oro ũguo njenga ĩtarĩ kĩrungu, ciana no gũtemengwo kuma harĩa ũguo. Mwana ũcio rĩ, abatiĩ gũtwarwo in an environment ya thibitarĩ? Not necessarily, na not necessarily. Kĩrĩa twĩkaga rĩ na kĩrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ, surgical area harĩa harathĩnjanĩrwo kana harĩa harekĩrwo operation rĩ, ona thibitarĩ rĩ, it's a flow, low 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 flow. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraingĩra hau nĩ either ndagĩtarĩ, nurse kana assistant ũrĩa ũramũteithia, ti atĩ mũthuri aumire na kuga kĩrĩa ya mbembe aingĩre kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Tikana no mũrathiĩ no mũrathiĩ we na mũcakwe. Na mũcakwe kana nyama anyitĩte. Nĩwacũrũrũkia mbara. Agĩrĩirwo nĩ thiĩ akorwo handũ madicainĩte nĩ ta theatre no hekĩrwo operation. No ona military ciathiĩ haro-inĩ itithiaga na theatre, nĩ handũ hathondekagwo hau nĩho hegwĩkĩrwo kĩrĩa. So hau rĩ harimitwo floor, hasanitizwo wega, na indo iria ciothe ireruta wĩra ũcio rĩ, o mwana ciake, o mwana ciake, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo tũraugĩrĩra, na icokagio igathiĩ gũsanitizerwo thibitarĩ. Nĩkĩo wonaga okorwo mena ihĩ mwana mena imwana ta rĩngĩ 50 rĩ, mokaga na tũceti 50 na cindano 50, syringe 50, ndawa nyingĩ, o ũrĩa mekaga theatre, they repeat the same tradition. No ũrecommend ta rĩu oke St Peters and Anna Hospital? Ĩĩ, nĩ Nĩkĩ kĩratũma njigue ta ndĩrenda kũigua koguo ka dispensary? Ĩĩ, angĩkorwo Tondũ rĩrĩ kĩgatũma, sorry, ngũrie, kũratuĩka atĩ njenga rĩngĩ mwana ũyũ rĩ nĩ oiraga mũno, no nĩguo athiĩ atĩ athiĩ kũruĩra kana kũgĩmarĩrio kĩganda kwa mũhiano, gũtirĩ na environment ya rĩrĩ ya angĩkorwo nĩ uraga mũno rĩ, ekũhandwo atĩa? Very good. Nĩkĩ gatũma ndeto ici ndona ta itirakenia? Nĩ ciangenia, nĩ gũkena ndakena tondũ nĩ ndaigua rĩrĩ wagweta kaũndũ kega, thiĩ na mbere. Ĩ rĩu rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, no ũrecommend tau hena ndagĩtarĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ, njenga mwana gĩtũmi gĩa gũtwarwo thibitarĩ rĩ, kana mwana wa mũciari wa mũtumia kũherwo mwana thibitarĩ rĩ, nĩguo kũngĩoneka kĩũndũ kĩngĩ rĩ, kwĩna theatre, kwĩna ICU, kwĩna kwĩna consultants. Now rĩu kĩhĩ gĩkĩ nakĩo nĩ gĩathiĩ nĩ gĩatemwo rĩngĩ, nĩ kĩrĩ thĩna wa kura makĩria. It can happen. Tukĩrĩkia. It can happen. Kũkũ- So wega nĩ rĩrĩ, wĩ mũciari rĩ, mwana ũgũthiĩ kĩganda rĩ, nĩ ũkwenda ũmenye kana nĩ arĩ pre-existing condition, nĩ anyuaga ndawa. One, thibitarĩ mwana wothe ũrekwo kana mũndũ mũgima ũrekwo operation rĩ, nĩ tũcekaga nyamũ ĩtagwo full hemogram, tuone platelets ciake cikarĩte atĩa, na no tũthiĩ twĩkaga nyamũ ciĩtagwo coag panel iria tuonaga the clotting factors. So nĩ point njega mũno ĩyo ũrauga, angĩkorwo mwana ũyũ nĩ arĩ pre-existing condition kana we mũciari no ĩ nderirwo nĩ Dr. Hill ndĩ mũrutwo akĩnjĩra, ndũkana admit mũrwaru thibitarĩ ũrarega, ndũkanathĩnje mũrwaru ũrarega. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo instinct. Angĩkorwo wewe mũciari nĩ ũraigua kĩũndũ kĩu ndikwenda, kĩũndũ kĩu ndikwenda rĩ, don't do that. Na harabu ihe nĩkĩo tũkagweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha naho tondũ nĩ arua rĩ gũthambio na handling yake. Yes, wound Nginya- care. Wound Wound care tondũ no kĩronda. Tondũ nĩkĩo tũkagweta ũhoro wĩgiĩ wound care, ũcio tũgakorwo twĩna mweke ũcio. Na nä tå kå thiä one nĩ na njamba ĩra no yakaga mũno tũkaũrora kä ndagĩtarĩ kuma maitho-inĩ ma ndagĩtarĩ. Very good. Na he mũndũ wetwo Danko wa Mara, Danko Marangi arauga nĩ maruithio na mekĩrwo nyamũ ĩrĩa. Ndikũmĩgweta. By the way, it is true tugaga maruithio tondũ nĩ kuonekanĩte nĩ kũreducaga issues ta cancer ya njĩra ya ũciari ya mũndũrũme na HIV. Imwana mũndũ mũru risk yake ya kũgĩa HIV nĩ less gũkĩra mũndũ ũtarĩ mũru, na nĩkĩo kuona ng'ongo ingĩ nĩ ũronire makĩanjia mĩtugo ĩyo kũ encourage rĩu andũ manjie kĩ. Ona kũrĩa rũgũrũ rĩ, rĩu mara nĩ mararuithio na he kanyamũ ga plastic marekĩrwo. Very true. Ĩĩ, ĩyo nĩ njega kũrua no nginya. Marĩthugumaga atĩa? Arekĩrwo kanyamũ kau ga plastic, within 3 days ngothi ĩyo ĩkagwa na agakĩrua. Marĩthugumaga atĩa? Ũrĩa warĩa kairũ. Ũrĩa warĩa kairũ. Ũrathama thibitarĩ rĩ, niĩ ndaugire niĩ njenga ndandĩkĩrĩire niĩ ngwĩkĩrwo test thibitarĩ ĩrĩa njerũ niĩ ngũmĩrugũria. Ĩĩ, very good. Mũrathamĩra kũ? Na ona Mike nĩ inyuĩ a mbere mũgakorwo hau. Tũgoka hau mũno. Ĩĩ, thibitarĩ itũ nyambe njokie ngatho nĩ kũnjĩta, na njokie ngatho harĩ mũthikĩrĩria na mũtwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtũhe matũ na maitho especially, na tũ hope nĩ twamũteithia. Na now thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center, ĩ haha Rwaka, tũtirĩ branch ĩngĩ, twĩ hau Rwaka. Nĩ tũkoragwo Facebook as St Peter and Ann Medical Center, na nĩ tũkoragwo na namba itũ mũndũ ũngĩtwenda, 0722 150 620, 0722 150 620. Kahinda gaka tũrĩ Kahigo stage, tũtirĩ tũra move, no nĩ kahinda gatarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩthama tũthiĩ harĩa Ambassador hakuhĩ na Gacarage, hetagwo Gacarage o hau kĩndũ kilomita 1.5 ũrorete Ndenderũ, so tũgũkorwo gatagatĩ ka Ndenderũ na Rwaka. Na njokie ngatho. Nĩ guoko kwa ũmotho ka guoko kwa O mwena ũcio. Na njokie ngatho mũno na harĩ again family ya mbarĩ ya Kĩgo wa Mũcara, na especially ya baba Joseph, matongoretio nĩ maitũ mĩrũ wa Joseph, poleni sana. Nĩ tũkũnyitanĩra ona weekend nĩ tũgũkorwo mwena ũcio nĩ ũndũ wa mathiko ma Tuesday ma baba Joseph. Poleni. Yeah, Poleni. asante. Na ũtware rambirambi citũ. Nĩ tũgũka. Karibuni. Asante. Sana. Sana. Sana sana. Thank you. Ithagumia ritũ hwainĩ tũgũkorwo twĩ nayo kuma thaa 4 nginya thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera na njenga. Nĩ twahurũkagia James Wachihi Mĩthanga, twacokirie ngatho mũno. Thank you mũno Anthony Maina Mĩthanga nĩ ũndũ wa kũndirikania ũhoro ũcio. Twacokirie ngatho rĩrĩa twahurũkagia mwanake ũcio. Rĩu njenga rĩ, kĩo kĩa mwathani nĩ Thimo 8:15, Thimo 8:15 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua macira ma kĩhoto. Chan, by the way, njenga ĩgagĩthira Saturday, na nĩ tũgĩtĩirwo mũini wa kuma kũrĩa Tanzania wĩtagwo Zuchu. Zuchu nĩwe ũgatũinĩra. Niĩ ndigathiĩ kũina mũini, no nĩngathiĩ kũigua rwĩmbo tondũ timu citũ atĩ tutakuwa wapenzi watazamaji. Asante sana kũrĩ inyuothe mwakorwo mũikaranĩtie na ithuĩ, nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa online marauga mũgeithĩke mũno mũno. Ndona ũcio Danko, nĩ ndona mũndũ wĩtwo Charity Muraya, Kaisley Davis, Shiku Gitao na angĩ aingĩ, Francis Ndung'u, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, na andũ angĩ aingĩ mũno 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 maratwĩrorera, twacokia ngatho. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩ yanyu, nĩkĩo tũkwĩraga ũtũme SMS ũrie ciũria ciaku. Ĩno tũmĩtaga Kimũrĩ University. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.